Inoro Roshine. Roshine rwega nĩ thinacara na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi Otana Inoro FM nĩ mũthĩ wa Mashujaa Day tarĩki 20 mweri wa 10 mũthĩ wa kũririkana njamba cia bũrũri na tũkĩambĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto hararoka gũtongoria a Kenya na bũrũri wothe gũkũngũĩra thigũkũ ya njamba cia Kenya nĩyo Mashujaa Day. Mambura ma kĩbũrũri ma mwaka ũyũ maratabanĩrio kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa Ithokwe kaunti-inĩ ya Kitui. Mambura maya ningĩ nĩ merĩgĩrĩirwo gũtabanio thĩinĩ wa kaunti ingĩ 46 magĩtongorio nĩ magavana oro hamwe na maabitha a wathani wa matũra na atongoria ikĩro-inĩ ngũrani nĩ mahinyĩrĩirie mambura ma mwaka ũyũ makorona marĩ ma kũririkana ũrĩa warĩ Prime Minister wa kerĩ mũtigairĩ Raila Amolo Odinga na ũrĩa ũrakorirwo akĩhurũkio mũthenya wa ira kwao kũrĩa itũra-inĩ rĩa Kang'oka Jaramogi mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria ikĩro ngũrani arĩa maikĩtio nditĩini na kuohwo marĩ hamwe na mũtigairĩ Raila Amolo Odinga nĩ mathiĩte na mbere kũmũririkana rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa mũteti ũcio woma ona thutha wa gũkorwo arĩkĩtie kũhurũkio. Ũmwe wao nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ taũni wakiri wa Nyĩrĩ Kĩhoro akiuga maikĩtio thĩinĩ na mũtigairĩ Odinga mĩaka-inĩ ya 80 oro hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge Koigi wa Wamwere ugĩte nĩ mathĩnirio na njĩra nene thutha wa gũcukĩrwo mahĩtia ma kũgeria kũgarũra thirikari ya mũtigairĩ Daniel Moi. Theuri wa Mbogo nĩ aranĩirie na wakiri wa Nyĩrĩ Kĩhoro na agatũrehera ũhoro ũyũ. Thabarĩ ya mũthia thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ya mũtigairĩ Raila Amolo Odinga thĩinĩ wa Kang'oka Jaramogi ndĩngĩrĩka hatarĩ na benji ya mũnyamarĩko ĩrĩa atongirio nĩ thirikari ya hau kabere arĩ hamwe na gũtwarwo njera ithamĩrio gũtarĩ na mahĩtia. Wakiri wa Nyĩrĩ Kĩhoro mũmbunge wa tene wa Nyĩrĩ taũni nĩ ũmwe manahingĩrwo nake agĩtũcorera mbica ya ũrĩa mahingĩrĩtwo na anyitĩtwo tondũ 1982 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ gwatuĩkĩte atĩ nĩ kwarĩ na andũ mareharĩria kũgarũra thirikari na manyitĩtwo kĩambĩrĩria kĩa nĩtuge gatagatĩ-inĩ ka 1982 na amwe marĩ hau marĩ na Raila nĩ andũ ta Maina wa Kenyatta makanyitwo na andũ angĩ rĩu ta niĩ nĩ kwarĩ Ngũgĩ wa Thiong'o mũtigairĩ nake nĩ tũmwĩrĩgĩte kahinda gatarĩ karaihu kwaria ũhoro wake na agacoka akanyitwo na andũ angĩ marĩ thĩinĩ wa university na Raila kuma 1974 athomithagia thĩinĩ wa University ya Nairobi thutha wa kuma gĩthomo gĩake bũrũri wa Njĩrĩmani. Koguo nĩ anyitĩtwo na nĩ twaikarire nake ithamĩrio. Niĩ ndacokire kũnyitwo 1986 na ndaikarire o mĩaka 3 no Raila aikarire mĩaka ta 8 kuma June 1982 gũthiĩ nginya 1989. Na hĩndĩ ĩrĩa mwanyitĩtwo njera kũrĩa Naivasha rĩrĩa mwarĩ Naivasha nĩkĩ gĩathiaga na mbere thĩinĩ wa meciria manyu? Nĩ ũhoro wa wĩyathi witũ wa bũrũri ũyũ. Nĩ bũrũri ndingiuga ũthĩnĩtie andũ arĩa me bata mũno na bũrũri na njarĩtie na arĩa mathamĩtio mbere yakwa na ngaria na arĩa mathamirio thutha wakwa ona gũtuĩka thutha wa kũrekio 1989 ithamĩrio nĩ rĩakoretwo rĩaritũhĩra thirikari mũno, gũtirĩ wanyitagwo andũ magakira na ndĩraririkana ũhoro mũndũ rĩu ta Matiba kana mũndũ ta Rubia 1990 nĩrĩo mathamirio acio. No rĩu Raila kuma harĩa rĩu akĩnyitĩtwo 1982 aikarire hakuhĩ mĩaka 8 thĩinĩ wa ithamĩrio na no bahati mũico nĩ twagĩcokire kuona atĩ nĩ arekio na ningĩ arekio akĩona ndagĩikara bũrũri ũyũ atathiĩte gũikara nja ya bũrũri ũyũ tondũ nĩ watuĩkĩte danger harĩ andũ aingĩ arĩa mawendete. Kũrĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti ũcio wa gũthiĩ na mbere na kũmarũĩrĩra kwa ihinda rĩrĩ? Andũ marĩ kuo na gwĩciria sauti rĩmwe nĩrĩo nĩ kwagira nĩ kwagayagaga harĩ andũ amwe no andũ marĩ kuo me bata na bũrũri ũyũ tondũ ona ithuĩ gwĩciria
tanie riu guthie ithamirio miaka 3 ti ati ndari mundu wa mwanya Raila nake ndari mundu wa mwanya andu aria mendete bururi uyu ni andu aingi muno na ni menyaga uguo riria ndaigua nao ni maumira muthenya uria mauga matigutinda nyumba na ni andu aingi tondu bururi uyu wahota kuona rimwe to tari mwene no andu aria mawendete na ni njui aingi kwanja nginya hindi ya maumau Mario moyo na jua makiario uria maragia makirwa na muthuku na tukiuge ni undu utangimenya rimwe uriku wa wendi wa andu wa bururi wao Hadu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo Ja bururi riu andu eri ni makuite thutha wa ndege imwe ya gukua mirigo gute mwerekera kiwanja-ini kia ndege kia Hong Kong na gucoka kuingira iria-ini ndege yo muthemba wa Boeing 747-481 yatukire icunjĩ igĩrĩ thutha wa kũgwa iria-inĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa ũkui wa ndege bũrũri-inĩ ũcio roiga erĩ acio arĩa makuire nĩ aruti a wĩra ndege-inĩ yo. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo aruti angĩ ao a wĩra ana arĩa megũkuĩtwo nĩo nĩ mahonokire marĩ na nguraro nini. Ũhoro makĩria roiga ndege yo ya kambuni ya Emirates nĩ kũmbaga ĩkiuma mũciĩ-inĩ wa Dubai hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũhanĩkire. Mũtino ũcio nĩguo wa kerĩ kũhanĩka ũgĩcũngĩrĩra ikuũ kĩwanja-inĩ kĩu kĩa Hong Kong kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩahingũrirwo mwaka wa 1998. Nĩ ndagĩka 7 ciahĩtũka thutha wa thinacara rũcinĩ. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Happy Mashujaa Day. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ni fahari yetu, undugu ndio nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe. Lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Kwa uchungu na mateso, kwa vilio na huzuni, tulinyakuliwa uhuru na mashujaa wa zamani. Hawakushtushwa na risasi au kufungwa gerezani. Nia yao ukombozi, kuvunja pingu za ukoloni. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni
kutoka ziwa mpaka pwani, kaskazini na kusini. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeusi ya nyeupe. Mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Happy Mashujaa Day. Tariki ene mirongo ere mweri ene wa 10 mwaka wa 2025 hindi ria bururi wa Kenya ugukorwo gikungwira Mashujaa Day, na ni wega tukumenyithia ati muthenya wa umuthi gukorwo gikungwirwo Ithokwe Stadium kuria mwena wa Kitui County, na no tuguthi na mbere na gukorwo tugithie na igongona riri ona ko bururi no rathi na mbere na gucakaya gikuo kiria wari Prime Minister Raila Omolo Odinga. Lewerewe uri good morning arahuka bururi ukoretwo wina maundu maingi muno umuthi ari muthenya wa mwambiririo kiumia kingi twayo ni mwene hinya wothe twambiririe tutwarane nawe, na ni wega twambe tukimenye weekend yaku irahanaga atia. Ni ndaihu ni tondu nginya umuthi ari public holiday ni kuga uri mucie ithuĩ twarahuka nigetha tuka mumenyithie uria bururi wikaire. Ni kuri aria matakoragwo makimenya public holidays ni kuga atia, gweta rigitari, gweta thigari, gweta amemerekia na andu ange aria makoragwo utungata-ini wa muingi. No ni wega tukwire happy Mashujaa Day, urwagirwo ni muthenya waku bururi wa Kenya ugikungwira andu aria makoretwo marutite wira wa mwanya muno. Shujaa ni aria maruirire wiyathi na aria makoretwo mari na mogaruruku mangi maingi muno maria makoretwo mari bururi-ini witu wa bururi wa Kenya. We muthenya wa umuthi aria othe uri tukwire urogia na Mashujaa Day njega. Ni thina cia ndagika 15. Good morning we warahukite ni tondu ni uguthia handu kana we uri au nyumba, reke tumenye uria riera rigutinda nigetha we umenye uria ugwithana, nigetha umenye kuria uragithie gugukorwo gukihana atia. Nie ndoreke twambe tutengere turore uria guikaire. Urathi wa riera ukireherwo ni Inoro FM. Umuthi turenda kurora gugutinda thiini wa bururi witu wa Kenya, tukiambiriria na guku Nairobi kuria ndirona gugutinda riua muthenya wa umuthi, no ni gutanyitwo waini ni kurikorwo na ruthuthuo oro ndomwe na marurume. Urugari wa rero kwambata nginya 22 no wikuruka nginya 14 guku ni Nairobi. Matura ta ma Kiambu ona umeokorwo urathini wa rera ona kuria mwena wa Kajiado. Twathie kuria mwena wa Nakuru County, good morning ni mwara ukete ro ndomwe na Rift Valley ni gukorwo kariwa na kwani gukona ruthuthuo thutha-ini, no urugari kwambata nginya 22 ucoka wikuruke nginya 14. Acio ni ikaria kuria mwena wa Naikuru na matura maria marigicire ikaria Murang'a ni twamugeithia kwanyu kwaroka atia. Ni njui ni guko kwina kariwa no ni guko na tumatu na ni gucoka kugia na abura iria iriura mathaini ma mithenya kana kuma hwaini onaguo. Urugari ni kwambata nginya 25 wikuruke nginya 14. Icio twarora cia kuria Nyeri, twarora kuria Murang'a, twarora mwena wa Kirinyaga na tumwire good morning tukiagaria rucini rwa umuthi maundu makorwo makiri mega ni tondu uguo niguo bururi ugiikaire. Riere kana yure Inoro FM turi obere. Ni
Uretha mabati ma kũgita nyũmba yaku magĩkĩro na makĩrathi kĩa igũrũ ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na ũhotwe na mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Rĩrĩa magetha marĩ maingĩ, mũrĩmi athiaga thoko akenete. Mbegũ cia mbembe cia Duma 43 kuma Sidco ikũheaga magetha maingĩ, ũgatara faida makĩria na kwa makĩria ma mĩaka 85 tũkoretwo tũgĩteithia arĩmi a mbembe. Sidco, the home of bumper harvests. Nĩ ngatho harĩa hothe ũratũthikĩrĩria ũkĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na itona Monday morning happy Mashujaa Day, na nĩ tũrenda gũkwĩra we harĩa hothe ũrĩ atĩ ndũkae gwĩtĩkĩra kũrekereria twana twaku agĩkorwo nĩ marauma thabarĩ nĩ marathiĩte gwa cũcũ nĩ mekũbataraga gũkorwo magĩcoka Nairobi. Rĩu we nĩ ũkũbatara gũikara wĩbangĩte nĩgetha maũndũ magĩre. Ũneaga ciana ciaku ũciĩhokagĩra ũ. Nĩ wĩiguĩte cia We Go. Ĩno nĩ njĩra njega ya gũthiĩ kũrĩa ũrabatara gũthiĩ ũtekũmaka atĩ nĩ tondũ mwana nĩ egũkorwo agĩkarana na andũ. Nĩ tondũ rĩu rĩrĩa wathiĩ na We Go ũkoragwo wĩna kanya gũtuĩka atĩ ũgũkuo na njĩra ĩna ũmenyereri. Ũhoro wa kwĩbanga nĩguo ũyũ. Ingĩra thimũ-inĩ yaku kũrĩa kwa Play Store ona kana App Store o download We Go, na wa download We Go ni ũgũkorwo rĩu ũkĩrĩ na kanya agũkorwo ũgĩtuĩka atĩ nĩ wakuo no camba na tũkwĩraga We Go, let's go. Na kũrĩa kwa Jipange na View sasa nĩ ũmenyete atĩ rĩu maũndũ nĩ mega, kwĩna mbeca no wĩhotanĩre 50,000, 500,000 oro ũndũ ũmwe na 2 million Kenya shillings. Tathikĩrĩria wapia bill number 724177 gũkũ wona waingĩra na thimũ yaku account wĩkĩre namba yaku ya thimũ ũcoke ũrĩhe ciringi 50. Ũkwĩrorera thinema iria ũkwenda, nĩ telenovelas na ici ciũkaga na rũthiomi rwaku, nĩ blockbusters, nĩ mathekania. Rĩu nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkenerera na ũkagĩa point. Ũraheo point 60 na ici nĩcio irakũhotithia kũhotana nayo ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwĩrorera thinema nyingĩ, na ũguo mĩeke yaku ya ũhotani nayo ĩrongerereka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ Betting Control na Licensing Board na namba ya 0000276. Rĩu Jipange na View sasa. Mũrĩmi reke twaranĩrie rũciinĩ ruo mothe nĩgetha we ndũkae gũtuĩka atĩ andũ magĩtara ũrĩmi wao we ũratara hathara nĩ tondũ atĩ ndũmenyete 3. Tũrenda gũthiĩ kũrĩa kwa Sidco. Tathikĩrĩria rĩu nĩ ihinda tũraĩrwo mbura ĩngĩ rĩa kũhanda kĩmera gĩa kerĩ. Arĩa tũkoragwo na imera igĩrĩ rĩu nĩ wega tũkwĩre atĩ Sidco nĩ marĩ na mbembe mũthemba wa Duma 43. Duma 43 ĩno ĩkoragwo ĩgĩkũhe magetha wega, ĩroretwo nĩ mbegũ ĩgwĩtiria na ta makathĩni wa thikũ 90 only nĩ ĩkoragwo ĩkinyĩte ya kũgethwo. Nĩ ĩkoragwo ĩgĩtiria hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka mbura nĩ yanyiha na ĩgatuĩka atĩ nĩ ĩkũhota gwĩtiria mathĩna. Nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũhe irio nyingĩ nĩ tondũ rĩrĩa watuĩka atĩ nĩ wa mĩgetha harĩ ĩka nĩ ĩrutaga ngonia 32. Twauga Duma 43 nawe nĩ ũgũkorwo ũkĩona ũgarũrũku mũgũnda waku. Nĩ kũrĩ na Duma 447, neno nĩ njerũ nyua, ĩno nĩ mali mpya
ĩngĩthiaga kwa soko nĩ thiaga thikũ 90 nĩ ĩrarorirwo ĩrathũrimwo nĩgetha ĩhote gwĩtiria rĩrĩa gwatuĩka mbura nĩ yanyiha tarũ kuoneka ta ĩngĩnyiha tarora Duma 447 nĩ wega tũkwĩre atĩrĩrĩ nĩ ihũragia mũcakwe koguo mũrĩmi wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmĩrora ũteng'ere ũthiĩ ũmĩhande nĩgetha onawe ũrĩmi waku ũgĩe cama nĩ ĩrĩ cama mũno nĩ njega ya kũhĩhia na oro ũndũ ũmwe gũtherũkia mĩtungo na gatheri hĩndĩ ĩrĩa yarugwo gwata hĩndĩ ĩyo ĩkĩrĩ na kana ĩtarĩ nyũmũ nĩ ĩkoragwo ĩ ya mwanya mũno andũ a kũhĩhia mũrĩmi rĩrĩa tũrendia mĩkohoro no amenya nĩ wega ũkamĩendagia ũkĩmenyaga ũguo na nĩ ĩhingaga harĩa igũrũ wega koguo ndĩkoragwo ĩgĩtharĩkĩrwo nĩ indo na kana nĩ nginyagia wakorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tũtambi thĩinĩ wa mũgũnda nĩ ũkuona mbũca rĩu ũgatuĩka atĩ nĩ ĩkoragwo ĩ njega mĩrimũ wakorwo nĩyo ĩgetiria mathĩna mothe na nĩ kũheaga ngonia 32 harĩ o ĩka Duma 447 nĩ kuga kana kuma kũrĩa gwa Sidco mũrĩmi ndũteng'ere nĩgetha wĩgĩre na mbegũ ĩrĩa njega mũno tũgĩcoka twarie cia Pundamilia 555 oro ũndũ ũmwe na Duma 419 good morning ũkĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugino Tana arĩa othe ũrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria ya Western Seed Company arĩa nĩo endia ehokeku wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia mbembe na iria ikũheaga magetha maingĩ rĩu nĩ marakwenderia mbegũ cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana grovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ arĩ thinacara ndagĩka 23 mahinda matarĩ kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa tũmenye marĩa tũthagathagĩrwo na ciara thaa ĩmwe na tũgũcoka tũrore magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marekĩkire wikendi ĩyo ĩrarĩ ndaihu nĩ tondũ kuma mũthenya wa Friday nĩguo twakorwo tũkĩamũkĩra na kĩeha mũno ũhoro wa gĩkuũ kĩa Raila Amolo Odinga nĩ wikendi ĩrakĩrĩ ndaihu mũno ĩrĩa kuma ũrĩa twakĩmenyire ũhoro wa gĩkuũ gĩake kuma mũthenya wa Aramithi bũrũri ũkoretwo thĩinĩ wa macakaya na mũthenya wa ira kũrĩa Bondo nĩ arakorirwo akiugĩrwo ũhoro na aroneka arĩ mũtongoria ũrendekete nĩ kũrĩ andũ othe gũtegũthutũkania kabira gũtegũthutũkania mĩaka ũkũrũ ũnene nĩ araiyũkagio mũno nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo arehete mogarũrũku ngathĩti ciothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩa mekĩrĩirwo mũno na nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciria irakorwo ikĩrutwo nginyagia cimwĩgie cia macakaya kuma kwĩ mũnene wa bũrũri President William Ruto ona ageni angĩ na gwata kuma nja wa bũrũri arĩa marokĩte gũcakaya na nyũmba yake nĩ ici cigũkorwo cigĩkĩrĩrwo mũno na mohoro-inĩ maitũ tũkĩrora mũtũrĩre wake na tarũ ngathĩti ona nyingĩ irauga nenda salama iria ingĩ ikauga our shujaa always ona iria ingĩ ikauga nĩ end of an era nĩ mũthia wa ũhoro wa mũtũrĩre wa Raila Amolo Odinga hihi we kaũndũ karĩa ũngĩririkana nĩ karĩkũ nĩ kaũndũ karĩkũ wanaririkana hihi augire gagĩikara mũno matũ-inĩ maku kana mũtũrĩre-inĩ kana tũnũ-inĩ twa Kenya gwata hĩndĩ ya ũteti wake Raila akoretwo arĩ mwari-inĩ wa mbere gwata kũrehe mogarũrũku na no tũgũthiĩ na mbere na kũmũcelebrate ona ũmũthĩ tũgĩcelebrate Mashujaa Day na we wĩkũ tũragũcelebrate wĩkũ ũracelebrate kũrĩa kwa Inoro FM ndũtwandĩkĩre kũrĩa Facebook tũkĩrĩ kuona nĩ twĩharĩrĩirie reke tũmetũrore arĩa marauga nĩ marahũkĩte rũcinĩ rwa mũthĩ thinacara ndagĩka 25 nĩgetha tũcoke mũgũnda tũkarĩme nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa farm kwa kuma kũrĩa mwena wa Sagana Jamba Makutano ma Sagana onake egũkũ good morning mwaniki fundi wa Maela aranjĩra Nyoksa happy Mashujaa Day ona nĩ ngakwĩra happy Mashujaa Day mũciri fundi wa nduthi nĩ ndakuona ũhoro wa Maela nĩ twakwenda Tito Waitito mũthee wĩ mwega gĩta kwarwo atĩa nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo atĩ congratulations to Mom Agnes Joki Kamano na patron Dr. James Muriithi Kang'ara HSC ni Mashujaa Day ni wa Kamano Kirere thank you so very much ndagĩtarĩ kama wĩkora mwana wa Alex good morning arahuka vavaito nĩgetha twake bũrũri Njoroge Trakadero Ndora nĩ warahũkĩte Steven Gamba wa kũrĩa Kĩrengero Subukia mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Kĩingo Matrix Kanyoro wa Timboro asante sana nĩ ndona ona mũndũ ũranjĩra happy Mashujaa Day Nyoksa wewe ni shujaa wa Airwaves asante sana no wa Kĩhara Kĩganda Juthufu Gatongi Msafi good morning mwalimu Jago ni nawe ndakuona Kariuki Musubi na ndakuona Munyiri wawa mwae thank you so very much Sansiti wa Matara ona mundu ogwetwo JM Menge ni ikire nyingi muno gwicio muthene mukiara ukire tene o tene ona kuria theinie wa WhatsApp ona kuona ndiramona mundu ogwetwo Joseph wa Mwai good morning ona yoraga no arahukite ona no tuko tugithina na mbere kurora aria angi marahukite umuthi ari muthenya wa Mashujaa Day tuingire mugunda tutongoretio ni Sidco
ho riu ni tondu waku murimi we kukuringana kwanyu niko ukwenda mbembe kwe magetha maigana atia mbembe igwetiria bara ya mirimo wagi wa kana mbura ya kuigana riu reke twambe tukwire uhoro wigimaine punda milia 555 punda milia 555 ino twakwira mieri 3 na nuthu nyamu ne ndute mugunda netiragia mirimo na igakorwo ina mbembe thaka muno nuko na mutungo riu ino niyo kabisa nekunikaga hare iguru koguo nditonyagia maya ati yambie kubutha ona kana rio ni nyoni ona kana yambie kurio ni mbuca niturakwira ati nihotaga gwitiria katagati ni kuria gutauraga muno na gutari riua muno na igakuhe gonia 40 hari eka murimi good morning arahoko tengere dukaini kuu kwanyu wetie bego muthemba wa punda milia 555 ukwaga gutonganikia ngikoro hari eka kuruta gonia 40 na ni mari negitagwo nduma 419 eno kuma thiko 90 nginya igana nereketie kuma mugunda nere shama neno tukwiraga ati ikweyaga gonia 40 hari eka kure gwa Sidco menda gutigira ati we murimi rira watuika ati ni wathie kurima urimi waku mugunda ni urimi wina umithio urimi wina maciaro urimi ugukuhe mawega na urimi ugutuma onawe ukorwo ugikerera urimi waku niki kigiritie wibange ni tondu wa urimi waku kwa ihinda riri ritikire guthie mugunda na Sidco na ni ithio turakumenyithia rucini rwa umuthi uria maundu mangikorwo makiri mega riria murimi wa menya 3 ya urimi Paul Mwaidage kana Paul wa Iganjo sorry ndagika o igere nigetha tuketorore maria tuthagathagiirwo wona cihanda thaa imwe rucini ru muci wo tuginotama happy mashujaa day haria hothe we ukiri muthikiriria wa Inoro Zingunoreri uria ukoragwo naguo ingeweciria mondo ni unyinainagia mikire ya maundu yakunde ya mwanya tiganu wakwa nawe notathina iguru yoringai wa mwanya nikiongwethureire kainge shinge gwetwo naitiguaga ihoya yakwa no kuiganira rewe turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina yoringai wa mwanya nikiongwethureire kainge shinge gwetwo naitiguaga ihoya yakwa no kuiganira rewe turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina ngwenda kuhana tawe ende ya umithio ona hende ya wagio tuge ngai wakwa niguo ingetingiara unjianjiorie niguo tutwaranage itari no shuke ngai wa mwanya nikiongwethureire kaige shinge gwetwo naitiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina yoringai wa mwanya nikiongwethureire kaige shinge gwetwo naitiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina angekorwo igaira mawega makwa ningukire gwatira ndino ndithino ninguthura waganu na maciaro maguo tondu marigiririo ndoruo na thina yoringai wa mwanya nikiongwethureire kaige shinge gwetwo naitiguaga ihoya riakwa no kuiganira rewe turia ngenge oragira nyono-ini cia nyina yoringai wa mwanya nikiongwethureire kaige shinge gwetwo naitiguaga
are muthenya wa macujade mundu gwitwo Paul Waigajo ati ngai kurende nyonaga wanduga no tugingeciria nguthinjire ndegwa iria noru ngacoka ngamenya ona ticio wendaga. Good morning ni ngatho rira tuthikiriria twambe tuthie mweno uria we mundu gwitwo Muya wa Maina nigetha twambe tuthome maria tuthagathageirwo ona ciehanda thaa imwe rucini. Muya, good morning. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ni thinacara ihitukitie ndagika 31 na thutha wa ndagika ingĩ iroka 29 ni tũgũkũrehera mohoro hamwe namo nĩ atĩ mũgathe William Ruto nĩ gũtongoria Kenya gũkũngũĩra thigũkũ ya Mashujaa. Igongona rĩa kĩbũrũri rĩrahanĩka kĩwanja-inĩ kĩa Ithokwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Kitui. Njamba cia mau nĩ ciũrĩtie thirikari ĩrũmbũiye arĩa mahũranĩire wĩyathi na njĩra ya kũmarĩhĩra nginyagia motungata ma ũrigitani ma SHA. Na nja ya bũrũri andũ erĩ gũkua thutha wa ndege ya gũkua mĩrigo ya Emirates kũgũa iria-inĩ mũciĩ-inĩ wa Hong Kong. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Tumuramure magatheti. Are muthenya wa Mashujaa Day ni ndiramenya haria hothe we uri ni urehaririria ni tondu irakire long weekend o hindino nacio ciana citu irehaririria nigetha ikorwo ikiambiriria igeranio ciao. Ni turaugire twina kigeranio gia KCSE o ri tutigitie KCSE ingi igire tunine tabarira ya mutaratara wa 844 ni tureka KEJSEA kirathi gia kenda nigetha mehaririria mwaka tuthiete kuingira thiini wa grade ya 10. Ni tureka KAPSEA iria nayo ni ya kirathi ya gatandatu andu mehariririe ni tondu wa kuingira a grade 7. Good morning Muhia. Good morning Nyox. Good to see you. Good to see you. Ndakuona. Ni ngatho. Holiday. Holiday rari nene. Na no iragithie na mbere. Right. But for us, wira niguo muingi. Toka kuruta. Right. Happy to see you again. Good to see you. Mwagaithie ni muthuri witagwo wa Ben wa Matara. Ajira ngugeithie na mundu witagwo Dagitari Kamau. Ngugeithietie majira ngwira happy Mashujaa Day. Asante. Kabisa gatheti ciothe ndarora ni Mau muture wa Raila. Yes, mheshimiwa mutigaire Raila Amolo Odinga kuma gatheti ya The Standard igete our shujaa always ni jamba itu hele unaginyagia tene gatheti ya The Daily Nation end of an era. Nayo Taifa Leo niyo nyitete irauga nenda salama na niho tukwambiriria niri na mbica ya kieha ithanduku ria mutigaire Raila Amolo Odinga ririgiceirio ni borithi kana mbirarũ marari niyo marakuite ithanduku rina kuratuika ati ni aratugirwo na gikiro kia munini wa president mwaka wa 1945 niguo Raila Amolo Odinga aciarirwo ona agicoka agikũrĩra bũrũri-inĩ wa Kenya ni athomete na rũgano rwake rũrathomirwo na aracoka kũhurũka kũrĩ mwaka ũyũ. Igongona rĩrĩ nĩrĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte harĩ kwambĩrĩria mũtongoria wa bũrũri witũ wa Kenya niwe President William Samoei Arap Ruto. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ ona kũrĩa kwa ODM nĩ marekinyĩtie atongoria aikĩro itiganĩte kuma ma minister kuma ma governor ma nginyagia bunge ma MCA na no kwena atongoria akuma mabũrũri mangĩ. Rĩu muthenya wa ira nĩ ndĩronire mũndũ gwĩtwo Olusegun Obasanjo na nĩ agwetetwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Taifa Leo gĩtuĩka atĩ nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mararĩ hakuhĩ mũno na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Ona akĩaria nĩ araugire nĩ orwo nĩ mũrata na mũndũ wake ũrĩa araheaga thiri ciake na arakiuga ihinda rĩrĩ nĩ ihinda iritũ. Mũndũ gwĩtwo Professor Kithure Kindiki nake nĩ arĩ kuonwo arakĩrĩ mũtabania wa igongona rĩrĩ na nĩ rĩrakĩbangĩkire na maraugire atĩ ona kũbanga igongona
igongona ria mathiko ma Raila Amolo Odinga thiini wa thikũ iria mararĩ nacio icio inya kũringana na wendi wake uria augĩte ati we aikare tu mathaa 72 ndagakirie ni president arakorirwo akiuga ati ni marakĩrĩ na ihenya muno ria kũbanga na makauga Ngai ni aramahotithirie. Muthenya wa ira ni kũrarĩ na igongona rĩrĩ kũrĩa kĩaro-inĩ kĩa Jaramogi Oginga Odinga na ni kũrĩa mwena wa Bondo na rĩrĩa rĩrakĩkorirwo rĩkĩambĩrĩria o rũcinĩ na thaa 11:30 hwainĩ ni ararĩkĩtie kũhurũkio na agatuĩka ni arathikĩtwo kũrĩa kwao hakuhĩ na mbĩrĩra ya ithe ici cia katathi-inĩ gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na karatathi-inĩ ga kana ga kerĩ, na nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa maikaire ũmũtheri Mashujadi reke twambe tũtigane na dondo za hapa na pale. Ndagũkorako wagora gatheti-inĩ ya The Standard kĩrĩria toguo twakũmenyithia gatheti ĩno ĩratũhe ciĩgiĩ mũtũrĩre wa Mheshimiwa Raila Odinga. Aroiga ararĩ njamba itũ na gũthiĩ na mbere gũkorwo arĩ njamba ya bũrũri witũ wa Kenya. Harĩ na mbica ithandũkũ rĩrĩa rĩrarĩ na mwĩrĩ wa Mheshimiwa Odinga rĩarĩkia gũikũrũkio kana kũharũrũkio mbĩrĩra-inĩ kũrĩa arathikirwo kwao mũciĩ kũrĩa gwĩtagwo Kang'oka Jaramogi, nĩkuo bamĩrĩ ya mũtigairĩ Jaramogi Oginga Odinga mahurũkagio, na harĩ na mbica ya andũ a nyũmba yake magĩikia tĩri oro hamwe na atongoria gĩtĩo arĩa mararĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa mathiko. Ũngĩikia maitho thĩinĩ wa mbĩrĩra ĩyo nĩ ũkuona gĩcunjĩ kĩrĩa Mheshimiwa Raila Odinga hĩndĩ nyingĩ arĩ mĩcemanio-inĩ akĩaria arakoragwo anyitĩte na kĩrĩa kĩrakoragwo na mũriũ Raila Junior nĩ kĩracokirio nakĩo gũikio ithandũkũ-inĩ, ona ngobia arĩa arehumbaga onayo nĩ ĩrĩa yarutirwo oro kũrĩa bũrũri-inĩ wa India kũrĩa ahurũkĩire, onayo nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthikwo nake. Ngathĩti ĩno nĩ tũyandĩkĩire mĩario kuma ciugo-inĩ cia atongoria na andũ a ikĩro ngũrani arĩa mararirie mathiko-inĩ ma mũtigairĩ Raila Odinga. Mwarĩ wa Rosemary nĩwe ũngĩta Mheshimiwa Raila guka aretwo Safi nĩ arakorirwo akiuga ena kĩeha mũno tondũ mũndũ ũrĩa ũrakoragwo akĩmũnyita mbaru na mũndũ ũrĩa ũrakoragwo akĩmũmĩrĩria mahinda-inĩ mothe Raila Odinga rĩu nĩ arĩkĩtie kũhurũka, na aroiga tũtinathika o mũndũ tu mũndũ twathika mũndũ ũrarĩ na kana ũrarĩ njamba ya bũrũri witũ wa Kenya. Mũtumia wa Raila nĩwe Mama Aida aroigire Raila ndararĩ o engineer tu, ararĩ engineer wa maũndũ ma gĩsiasa. Aroigire ta mũtumia wake nĩ arathomire maũndũ maingĩ, na aroiga ũndũ wa mbere arathomire na arera atumia arĩa mahikĩtio nĩ ateti, wakorwo mũthuriguo nĩ mũteti agĩa na thũ wetigana na thũ ciake nĩ mathiĩ makaharane o kũrĩa marutanirie. Nake Mheshimiwa Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o, governor wa kũrĩa kaunti ya Gĩthumo, nĩ aroigire goodbye baba of ODM kana kwaheri baba wa ODM, urarĩ baba witũ na nĩ ũratigagĩrĩra thirikari ciothe nĩ ciakorwo cikĩhanda, ũrakoretwo ũtungata-inĩ wa mũingĩ kwa ihinda rĩu. Nake mũndũ gwĩtwo Emily Oginga nĩ mwarĩ wa nyina na Mheshimiwa Odinga, aroigire tondũ ithe nĩ akorirwo akĩruta wĩra na andũ aingĩ, ona bamĩrĩ ya Jaramogi no ĩgũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na andũ arĩa angĩ na atongoria arĩa angĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake. Mũgathe William Ruto nĩ aroigire andũ aingĩ nĩ marakoretwo makiuga atĩ gĩkuũ kĩa Raila nĩ igũtha inene kũrĩ we, na nĩ aroigire nĩma, no aroiga we nĩ arakorirwo arĩ na gĩtĩo kĩnene nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩmenya Raila nĩwe wamũingĩririe ũteti-inĩ na nĩ arathomete maingĩ harĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya. Ciĩ karatathi-inĩ kana tũratathi-inĩ tũingĩ twa ngathĩti ĩno ya The Standard, ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ nyoka fit na ga gatatũ nĩkĩ wakora. Ici nĩ cia mbica ũgemu ona gũkĩrĩ na kĩa mũthenya wa ira atongoria matiganĩte, ona mũingĩ wa Kenya ũrĩa ũreyumĩrĩtie harĩa kabica ka mbere ndakora ũrĩa warĩ president wa Nigeria nĩwe ũgwĩtwo Olusegun Obasanjo. Mũthenya wa ira akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko rĩa Raila Amolo Odinga nĩ ndakora karatathi gaka harĩa igũrũ bamĩrĩ ya Raila Amolo Odinga matongoretio nĩ mũtumia wake Aida Odinga, mũrũ wa nyina Oburu, mwarĩ ũgwĩtwo Rosemary oro ũndũ ũmwe na Winnie, na mũndũ ũgwĩtwo Raila Junior thĩinĩ wa mathiko maya. Nĩ ndakora ona atongoria angĩ, President William Ruto, President wa ukabere Uhuru Muigai Kenyatta, oro ũndũ ũmwe na governors na atongoria matiganĩte nĩ marĩ haha karatathi-inĩ gaka. Akenya marakua na igũrũ nĩ ũkuona ũyũ arĩa marakorirwo makĩona mathiko nĩ macereirwo mũno
muno marambia gutwikona ni marakua na iguru thigari cio rangiria Kenya manyitite mathangu ni ukuririkana kiumia giki giothe andu marai na mathigi marathia makihiuragia na kuma ukuria kiaro-ini kia ndege mokire mahiuritie ni ndakorwo na katathi gakana no cio na ni imwe a Kenya mari na maithori muno gwata ino ya muthia ya mutumia uririte magathira mutwe aratwika rari murumiri munene muno wa mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga mutumia wa Changirai ni arokire by the way page 3 yes ona riu ri aria ocio ari prime minister wa kuria Zimbabwe na ari murata wa hakuhi muno wa Raila na Raila ni athiite mathiko-ini ma Morgan Changirai mutumia yake ni arokite kumiriria mama Aida ni mwe watongorie kuma nja ya bururi na Obasanjo ucio watumenyithia na mwari wa Magufuli onake ni arari kuo ni amwe atongorie re maragiukite mathiko-ini ma mweshimwa karatathi gakana ni goodbye baba Raila kiugirwo horo turerwo riu bathia ni rakorirwo ikieherio mwisho kuri njamba ya bururi witu wa Kenya turerwo mbegu iria mweshimwa Raila Odinga ahandire ngoro-ini na meciria-ini mandu no iguthie na mbere gukorwo ikimomiriria na guikara kuo kwa ihinda ria miaka mingi arari njamba hari uhoro wigie guthingatithia thayo na mathiko make marakorirwo makihanika mari mage kugeria kuiguithania andu Raila ni magaririo na arahurukio mwisho kuria Kang'oka Jaramogi hakuhi na mbirira ya ithe na nyina kuria mwena wa Bondo county-ini ya Siaya hari miaka 80 iria raikarire guku muhuro wa riua ni arari mundu urakoretwo eyumitie na njira nene kuhinyiriria gwikwo mogaruruku na arari muteteri wa mutaratara mwega wa mwathanire kana democracy ni mundu utarari na guoya araigaga muturira wake mbere ya maundu mothe agitia mogaruruku aingi maroiga maundu maingi maria mweshimwa Raila Odinga akorirwo agika mega marathire kana matiguthio o uguo ni arithiaga na mbere ona kuririkanwo kuri na iwanja cietanitio nake kiwanja kia Homa Bay nigitanitio nake kuri andu marahinyiriria kiwanja giki kiretwo Talanta gitanio nake na kurerwo no eguthie na mbere kuheo ngerenwa nyingi muno ona riu arikitie gucoka kuria kuria oimire kuri maithe mao na gatheti ino ni tumenyithitie uhoro wigi uria family yake irakorirwo iri na kahinda kau karitu thiko icio inya kirumanirerio kuma hindi ria hurukire mwiri wake kurehwo kuma kuria India na mwisho andu kuwirorera na marathie na mbere gukorwo akiugirwo horo karatathi gakana na gagatano ugithiho ni gukora andu a nyumba yake ciana ciake Rosemary Winnie na Junior akiigirira mahwa haria arakorirwo akihurukio muthenya wa ira ginyagia mweshimwa William Ruto president ni umwe waria mara rikuo ni ndakora muthuri hare mwisho piu fairi ukirora rugano ru hare hakuhi mwisho hena muthuri etagwo Francis Ominde aretwo governance expert thathauri wa maundu megie mwathanire ni arutire wira na mweshimwa Raila na njira hakuhi muno hindi ria Raila ari prime minister thirikari-ini ya Kibaki na roiga hindi ciothe hindi ria gatiba ya mwaka wa 2010 yathondekagwo Raila ni athing'iriirio horo wigie thirikari cia matura gukorwo iriho na koiga gutiagirirwo ati bururi uria athagwo kuma Nairobi akoiga thirikari cia matura cieho ni undu wa mugayanirie mwega wa mbeca na ikorwo ikiigiririka wira-ini wothe na Kenya othe maigue haria hothe mari ni marakinyirwo ni utungata wa thirikari page 4 and 5 we page karatathi ga gatandatu na no icio cia gikiro kiria akorirwo agithikwo nakio thutha wa gutwika ati ni turai na mathiko ma kibururi na kuragitwika ati muthenya wa ira arakiumagaririo thiini wa rugendo rwake rwa muthia we ni arakorirwo agitaririo ta mutongoria urakiendete bururi wa Kenya na kuragitwika ati thiini wa kuria Bondo ni mareyoneire mathiko maria marari ma mwanya muno ni tondu mundu ugwitwo Raila Amolo Odinga arathikirwo ta mutongoria wa gikiro kia munini wa president akui aithanduku riake riu kuragitwika ati marari ati agikiro kia major ona kana major general na kuragitwika ati riri undu ucio mukuire wa ithanduku riake ri ndurari wa mukenya wothe ati ugeagwo tu o munini wa president na kiru president no gikoragwo ru akiambatirite gikiro kia iga iguru na gatwika ati Raila ni arakorwo agitugwo na gikiro kiu ni kuraimwo rwimbo muno rohoro uria akoretwo akiuga rwa kuria rwa Jamaica ni tondu ni aragikoretwo we akiaria
maundu maingi muno na rwimbo nera rwendete gwata ciugo iria ciugaga where the sun shines daily on the mountain top kwaya gukorwo atiriri ati nikio kaburi gake gatana irigirwo nigetha te onake akakenagirira kariwa to ni arendete muno uhoro wa kwaria oro wa kuria riwa rikiaraga na rigatwika ati ni rakimwerera ici cia katathi ga gatandatu ona mbica nginya andu me nyumba gwao iguru kuria marathiite mathiko-ini a Kenya ni maria yumiririe no iria cianyita maithori ni cia katathi ga kanana niho ndakora mundu ugwitwo General Secretary kana Secretary General Edwin Sifuna mbere ya gikukia Raila Amolo Odinga muhia wa Mainari ni ukumenya ni gukoretwo na ndugamano kuria mundu gwitwo Sifuna mundu gwitwo Babu Owino na atongoria angi matiganite agathoni wa Mucomba moyanire makiuga ni watongoria aria anini marenda gukorwo makire ugaruruku na metagwo yes gwatuika ni the third force ni tondu tukire na kuria kwa mwena wa thirikari kuria kwina muungano wa UDA na ODM na mwena uria ungi kwana wa Munyoro na wa Munyoro ndanoneka igongona riri othe ndanathie nginyo no gucakaya na nyumba ne atumire statement andu ake maroigire ni undu wa itumi ni undu wa itumire agathie thutha-ini ndonire Senator Karungo athangwandika handu-ini ha Gachagua ni agathie baadaye ngiciria absence yake ri no irakiugirio kaundu no ri mundu gwitwo wa ngari riria retaga atongoria ri ni arathecire Sifuna nake Sifuna arauga wa utuku wikaga atia ucokagio no utuku na ararugama nake na arauga nie ta mundu gwitwo Sifuna ri kwao DM direka atia na tugutigira kiama nigieka atia nikiarugama no araririe na maruru na no twae na thuti arekirite tu t-shirt ni kuonekire rengi makire na nguo njiro cia gugicakaya no we arehumbite ngufia ya kiama kia ODM na kuragitwika ati mundu gwitwo Sifuna ni arerire acakai ati Raila ni amaririkanirie ati mehariririe ni tondu wa ithurano cia mwaka wa 2027 ni tondu we arauga ni ndirafuata uria baba aroigire no mawatongoria ngi mwena uria ungiri matongoretio ni awangari na aria makiri thiini wa thirikari marahetwo iturwa cia MCS ri ni ukuona John Mbadi Opiyo Wandayi mundu gwitwo Hassan Joho ni maraugire ati Raila araugire Michael thiini wa broad based government koguo ni kuri na igeria kana kuoneka kana hoteteku wa gukanyita mundu gwitwo William Samoei Arap Ruto baru hindi ya mwaka wa 2027 agikorwo arauga page 8 yes araugire atiriri kiama kia ODM ari mwambiriria wakio either kiama kia ODM ni gigathondeka thirikari kana gigakorwo thiini wa thirikari iria goka ati na gikorwo we no wakwa UDA araugire andu aria mekugeria kuhuruja kiama kia ODM ndegwitikira na oiga ona korwo githurano gia 2022 kiahotanirwo ni mheshimiwa mutigaire Raila Amolo Odinga ndagiari na thina tondu ari murutwo wake na aroigire ona kioneki kana manifesto cia Azimio na Kenya Kwanza ni ciaringaine ugo aroigire agithie githurano-ini ndari very sure ati kono no Raila wahotanire ndagiari na thina ngoro tatine maragia magatukenia page 9 na wataendera kwina igongona ria macakaya wakora ki page 9 ri baba thutha wa kwehera ri riu kuri na ateti no teti ungiroka bururi-ini witu wa Kenya kuri na andu marakoretwo metereire ngwataniro ya ODM na UDA korwo ikiharagana tondu kiama kia ODM kirahingitie miaka 20 unatongoria ta Kalonzo Musyoka mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nangi mari mwahoino wa mung'ethaniro marerigagirira ODM na UDA na ici kweherana no gikuo kia Raila riu nikiragikinyire na maundu marakihanika uria marahanikire riu kuri na ngwataniro njeru cia kiuteti ciguka kuri na amwe marageragia kuguciriria Raila na hihi kana ni akarugama kana ndangirarugamire acio ni maundu magwetererwo na gukorwo makioneka ndathie page 12 niho ni ndekora na ni twakinya matu-ini ni tondu Raila Amolo Odinga nioka na nioneka ni ndia kinyo na ni mutheru ndari nginya rukongo ona gakofia gake ni kega na gataire ni gatunea ni gatwika karangi wa macungwa ka ODM akuite riri electoral reforms kana mogaruruku megie ithurano ni akora muraika ugite mathagu maraiko uyu ri atiriri riria urari utarari kwa kuma riria wahurukire ri yes President Ruto ucio muthiriti guo ri ni arekirire kirore
watho wa kung'ethanira na andu aria marandika ndeto cia mehemehe nenda-ini. Ndĩrarĩkĩria karatathi ka mbere ka Daily Nation nĩ tondũ karatathi ka mbere kerĩ gatatũ kana gatano gatandatũ mũgwanja inyanya ga ikũmi ka 22 23 24 25 gothe kana ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa mũtũrĩre wa Raila Amolo Odinga kwambĩrĩria gũkũrera ũteti nĩcio cia karatathi-inĩ gaka na nĩho tũkũingĩra ngathĩti ĩyo nĩ tondũ no gwĩcokera ng'ano icio cicokerete tũrĩa ciuma ngathĩti-inĩ ya The Standard. The Enigma, yes. Pan-Africanist, yes. The Shujaa, page 11 ya gathĩti ĩno ya The Daily Nation hena mbica ya Mheshimiwa Raila Odinga ekĩrĩte gakobia karĩa gekagĩrwo na ithe Jaramogi, right. Na rĩu rĩ nĩ page 13 hena mũtĩ ũratemirwo, yes. na mũtĩ ũrĩa no ambĩrĩirie gũthundũka rĩngĩ ũretwo Fight for Democratic Space na akaigĩrĩrwo ngobia ya Mheshimiwa Raila Odinga, mũtĩ nĩ wathundũka rĩngĩ. Tũingĩre mũgambo-inĩ. Good morning, happy Mashujaa Day. Mugambo wa murimi ndagika ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Iyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Mimiora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengu wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthe twi guku njuki-ini na guku ni Kirinyaga. Guku nikuo twi na murimi umwe na murimi uyu ni murimi muthomu agathie university ageka udagitari wa mahiu arikia udagitari wa mahiu agoka akageria gwetha wira okaga agatua wira wake agithondekaga mahiu ni wira wa urimi no muthi uyu ngimwitira wira ungi wenda angikorwo agitikira no urimi wake wi hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 yitagwa Irari wa Mbugu wa Paulo kuma guku Kirinyaga Gicugu njuki-ini. Nie ndi ndagitari wa mahiu na nduta wira wa ambulatory service na ngarima na nie nimaga indo ciothe ninimaga ng'ombe cia iria ngarima mbuku nguku na mburi na kahua. Toguo ngukwirite ndagitari wa Mbugu we ni graduate ya university no akiaga wira. Nie ndathomere Nairobi University na ngithoma ndingiri ya Bachelor of Veterinary Medicine ama vet science. Ndarikia ndageririe kwetha wira ngithithika for 1 year ngicoka ngiuma bau ngithi Limuru for another 1 year 206 nginuka ngianjia guthondekera andu ng'ombe na nio ithuĩ twitaga ambulatory service. Hindi ndanjia na mwithikiri furthermore mwithikiri wario wa kuboya nie ndiari nau ngithi uguo ngiruta wira ngigura fikifiki ngianjia kuruta wira na nduthi na ngianjia kurima na ngithie na mbere na nginya riu hau nginyite no nduta wira ucio wothe na ngatheremia urimi. Ndagitari wa Mbugu nio ng'ombe ni njega no na ni aciikagira mathabu. Nie ng'ombe ni nimaga na ndanjie na ng'ombe ina iria rinini lita 8 no umuthi ndina ng'ombe ikinyagia lita 40 nyendagia iria Kirima Dairy Slopes turari hona ciringi 45. Ng'ombe ni njega fiu na nie ni thiaga na ngithomithagia andu na ngamera practically na magoka nginya gwakwa no thina uria twina umunene fiu ni irio cia mahiu tondu nie ng'ombe ndagerie guteng'erania nayo ikie challenge ndauthagira method yetagwa challenge method haria ndakinyirie ndahotire kuoya ng'ombe kilo 12 ikaye kilo 36 no ng'ombe yo muthenya uria ingirwara iria irio ciayo no ithia na mbere ugakorwa ni yakinyia more than 40 liters. Koguo ng'ombe yo iria ni ninde tahotete ndeka mathabu ma ng'ombe yo indiria twaguragirwa iria ciringi 50 ng'ombe yo yandigagiria ciringi 607 every day ndimete irio concentrate cia ciringi 600 ngamie rimba na mahuti ciringi 400 ndingikostie iria riu 32/50 riguka 1600 ndimie kilo 12 ikiumaga kilo ciringi 50 igoka ciringi 600 ngarutanithia igatigara ngiri emwe ngae ng'ombe yakwa rimba na 4 inji mahuti ciringi 400 ndarutanithia ngona ndatiga wa 607 no ri maundu ni maritu muno tondu irio no kuthira thi na mbere so ri ng'ombe ira ndirakora riu irandigiria 300 na thirikari ni turore muno tondu ithuiri turahota kwiyandika na tukandika andu airi atatu na no twandike aingi fiu. Ndagitari wa Mbugu weta twiri atiriri gicagi kwibia
gicagi njui kwi mbia biu nie ni njigaga nguku irakinya 50 na ngakoragwo ndirahota kwendia matumbi at least nguku icio ikegurira irio nguku icio njigite nguku tariu currently njigite nguku ya Keniburu iria nguraga ngaonda ona tariu last week nindirokira na tucui 50 njogu emwe thutha wa kumirithia nie ndimiendagia bia iria nini biu 1500 nginya 1800 na koguo mundu ni aige tuguku tondu kau ni kawira kanini muno nie ndi ndagitari ugu njukira thaa 11 na ngaruta wira ucio wothe ngakama ngahe nguku ciakwa irio mburi na ng'ombe na by 6 ngoragwa muthiu field thungura ti andu aingi mareithagia no ndagitari wa mbugu ni oi wega wacio ndina mithemba itatu ndina second giant second ndirona ingi California white ria ndathomire kithomo kia mbuku nicio iraithi biu kurithia ni ndi ndathi gutwira mbuku mabuti njosaga hi ngundie mwoguo mabuti mari unginyitana guoko gwaku kumwo makwa meganu mbuku amature rabbit ucoke umihe pellets cia mbuku njara yaku unyite oguo icio ni gramu 25 ingikorwa i mature ukunyita maita meri roughly 15 grams na icio ni njiganu icoke ikare na mai mbuku yakwa ni iguthima oguo ikinyagia kilo 5 uguo mundu igicagire nie ndingimwira akethe nyama stiro ina market muno ndagitari wa mbugu mburi ari nacio mburi ni ndithagia na mburi nayo ni kindu kingi kiraithi biu kurithia niyo mauti maria mbeaga ng'ombe no mbeaga mburi na mburi yakwa ni yumaga lita 2 na tariwona ena kori ka wiki 2 na kena kindu kilo 5 no ndumburi yo ina iria ringi muno na mburi nayo ina iria riega muno ona wathi thibitari ciana irero inywe iria riu tondu ni rihuthu na ritire aranji ndungiona ndagitari agikwira ndukanywe iria riu then mburi currently ina mbia fio mburi teo nie ndiramedia 20 ndagia thina wa 10,000 andu hanyendie ng'ombe ya 200 nie ndirendia mburi na ikathi na mbere guciara mburi ni guguciarira almost turi twiri thiini wa mwaka ithiete muno ndungikinya mwaka na nuthu kindu kirekanagia ndagitari wa mbugu muno ni kahwa wanako nie ndinako ndakorire kahwa karia karimagwo ni muthe ngika graft gigatua grafted ruiru ndina rafuri itina 600 na mwaka muthiru nie kahwa kau gakwa nikarakinyetie kilo 6,000 ndatwarite thiri kwa farmers na nitwarihirwo na ciringi kiria ya 140 na riu mbia icio ri ruona kwandire na kindu kingi kawa kau mbia icio ni nyingi muno kilo 6,000 na makiria ya ciringi 140 cio ni mbia nyingi biu ndagitari wa mbugu weta mundu muthomu ri taria na andu a Kirinyaga andu othe a Kirinyaga no ndimere guku gwitu bururi uyu witu ithuĩ twi migunda mithaka biu no kiria tukwenda ni turute wira biu wona waruta wira guti wira utaribaga na kawa niko ndingiuria andu mothe makarime na no nyende teknology iria ciukite tau ni twiritwo tubande kawa karuiru direct ona gatari grafted na tunyibie distance iria tubandaga tubande mita imwe no ngibanda kawa kau thiini wa miaka 5 ugukwa na mbio nyingi muno ithuĩ twitonga biu ni aria nginyite riu guti wira wa mundu ndingiuria ni hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na macio mangi ni ukurumirira no ni undu wa wira mwega wa ndagitari wa mbugu njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthengi wa makundo matatu uyu ariguo muthengi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanaga kirira kia urimi ona to guku Kirinyaga no ni Kenya yothe handu ya ruma ngiamukira muthengi wa urimi kuma guku njoke-ini njita murimi na bemwe mwarimu mucwe mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie 150 ni ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu kwenda kurima tukegumire na kurima. Muda kuko no aike mu. Giye uganie maita mana. nĩ ngatho cia mwanya nĩ ngwĩhoka mũrĩmi no wathomo kaũndũ rĩu arĩ thaa ĩmwe tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Magna tũgĩkwĩra happy Mashujaa Day. Wanori wane
wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ ragĩrwo nyĩmbo njega tũgakena inoro nĩ inoro mũciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ na mũciĩ ũrĩ mũthuri ndwagaga inoro inoro nĩ inoro mũciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ. Inoro Oroshine. Mogathe Ruto gutongoria a Kenya gukungwira thigũkũ ya Mashujaa igongona rĩa kĩbũrũri rĩkĩhanĩkĩra kĩwanja-inĩ kĩa Ithokwe mwena wa Kitui. Njamba cia mau iroria thirikari ĩrũmbũiye arĩa marũire wĩyathi na marĩhĩre nginyagia motungata ma ũrigitani mũbango-inĩ wa SHA. Na nja ya bũrũri andũ erĩ gũkua thutha wa ndege ya gũkua mĩrigo kũgwa iria-inĩ kũrĩa Hong Kong gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ. Nitamkumbuka mzee kwa kuwa kwamba kuna vile alikuwa mzee wa kupenda amani na kupenda na kuishi na watu wote na kabila zote kwa amani. Nimefurahia kuona Mashujaa imefika Kitui. Mimi changu ni kurudisha shukurani. Alafu na kitu naomba mheshimiwa akifika namwambia katika ile area kwetu Ngendu kuna mto inaitwa Nzeu na tuko na shida sana juu ina bridge. Watoto wakienda shule wanateseka sana. Wale wesa ndo mararera, hadi muhuko gotire gedo. Thini wa bũrũri ũtura experience mathina matherita muturire kudiguru mukenya wa kawaida ukorwo yabinyiririo na njira ciothe na mataxis kwanja nyamu icira sainiro bills irabinyiria instead ya gusherekea mukenya kwa uhuru ni kora uraserekea ukorwo oppressed. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Tuginotana Inoro FM nĩ ndakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center. Happy Mashujaa Day, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ thigũkũ ya Mashujaa na mutongoria wa bũrũri Mogathe William Ruto araroka gutongoria bũrũri gũkũngũĩra thigũkũ ya njamba cia bũrũri nĩyo Mashujaa. Mambura ma kĩbũrũri ma mwaka ũyũ maratabanĩrio kĩwanja-inĩ kĩa Ithokwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Kitui. Ningĩ nĩ kwĩrĩgĩrĩirwo kũhanĩka mambura mangĩ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti icio ingĩ 46 makĩgemio nĩ magavana oro hamwe na maabitha a thirikari cia matũra. Na mũgeni wa gĩtĩo mambura-inĩ ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Mashujaa nĩ mũtongoria wa bũrũri wa Senegal. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩwe ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ĩmwe na riboti ĩno. Mugathe Ruto atanyĩtwo gũtongoria bũrũri gũkũngũĩra mũthĩ wa njamba cia bũrũri nĩguo Mashujaa tondũ gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. Muoroto wa mambura ma mwaka ũyũ nĩ hinya ũrĩa ũhũthĩkaga kũrĩa thirikari gũtambũrũkia makinya marĩa itacũkĩtie kũũkinyanĩria. Kenya iko na kilomita 9,500 ya high voltage transmission line. Hapo awali kabla kampuni ya Ketraco ibuniwe kulikuwa na 3,500 kilometers. Tumeweza kuhakikisha kuwa laini zetu siko available 99.97%. Ningĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ atanyĩtwo gũtambũra Kenya matiganĩte arĩa mekũranĩire na njĩra cia mwanya gũtungatĩra bũrũri. Igongona rĩrĩ rĩroka thikũ nini thutha wa ikuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga. Gavana wa Githii Simba Arati arĩ we mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM akĩhe Odinga atambũrwo ta njamba ya bũrũri kuma na wĩrutĩri wake kwĩ bũrũri na mũingĩ. Siku ya kesho, Mheshimiwa Rais, tafadhali tunaomba kwamba shujaa ambaye tunasherehekea kesho ni Baba Raila Amolo Odinga. Ningĩ igongona rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũhumbwo riri nĩ President wa bũrũri wa Senegal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ũrĩa nĩwe President mũnini mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mĩaka 45. Gũkũ nake Prime Minister wa bũrũri wa Mozambique Mari Benvida Levi nĩ agũkorwo akĩrĩhumba riri. Mũtongoria wa bũrũri atanyĩtwo kwambĩrĩria thabarĩ ya thikũ 5 gĩtarũ-inĩ
giki mbere ya muthi uyu no akimirugamia kumana gikuo kia Odinga. Ni mambura marehete umithio kwa gicigo giki kuna ni makirwo kiharo kieru kia mathako kia andu 10,000 thingira munini wa iregi kiharo kinini kia ndege oro hamwe na tafarira ingi ta cia barabara. The stadium is beautifully done. All the infrastructure is complete. The roads, the lighting, the power, the water is all done beautifully. Preparations are in high gear. You can hear in the background. So we are very excited as the people of Kitui to host the rest of Kenya here for Mashujaa Day celebrations. Nona ukirera oguo ne gutanyitwo guthukana icoka cia uteti. Nona ukirera oguo ne gutanyitwo guthukana icoka cia uteti kuri akaunti no nikuo mucii kwa koigi wa uteti muna uyu Kalonzo Musyoka. Na uria akoretwo ari mwethari munene wa thirikari ya Ruto na kuria riga kuga ndegwikinyia. Thiini wa igongona ria muthenya wa umuthi federal ni itanyitwo kwa icio nthumuri igoti kuona bũrũri uri rungu rwa thikũ 7 gucakaya gikuo kia Odinga. Ngeri Fotara Inoro FM Jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau nĩ riboti yo ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Mashujaa kũrĩa mwena wa Ithokwe. Tũthiĩ kuo rĩu na mirango ya kuingira kiwanja-inĩ kĩerũ kĩrĩa thirikari irakire kia Ithokwe kũrĩa mwena wa Kitui riu nĩ rĩkĩtie kũhingũrwo na aikaria mwena ũcio riu nĩ mambĩrĩirie kũingira kiwanja-inĩ kĩu, amwe makiuga mambĩrĩirie kũingira kuo oruoro rũgĩtema na ũgitĩri nĩ mwĩkĩrĩre na njĩra nene mahinda-inĩ maya. Maabitha mbũtũ cia ita oro hamwe na honge ingĩ magĩthiĩ na mbere gũthoitha metereire kũingĩra kwa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto ũrĩa gũtongoria a Kenya arĩ ũkũngũĩri wa thigũkũ ĩno ya njamba cia bũrũri. Nĩ igongona rĩrahanĩka thikũ ĩmwe thutha wa kũhurũkio kwa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga ũrĩa arathikirwo kwa mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya mũthenya wa ira. Na ikaria mwe kwa mwena wa Kitui arĩa meyumĩrĩtie maroiga nĩ maratanya mũtongoria wa bũrũri nĩ gũkorwo akĩmũrĩka maũndũ marĩa mahutĩtie ta gũkwama gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũcio. Kwa majina ni Yvonne Mwende Maria. Mi nimekuja hapa saa 5 ya usiku. Nimefurahia kuona Mashujaa imefika Kitui. Mi changu ni kurudisha shukurani. Alafu na kitu naomba mheshimiwa akifika namwambia katika ile area kwetu Ngendo kuna mto inaitwa Nzeu na tuko na shida sana juu ina bridge. Watoto wakienda shule wanateseka sana. Kwa hiyo namuomba atusaidie atuwekee bridge ili watoto wetu waendelee kusoma vizuri na tutashukuru sana. Hiyo ingine nimeshukuru sana juu ametujengea hii kiwanja, tutakuwa tunaifurahia kiangalia mpira na vitu zile zingine zitakuwa Kenya. Mungu ambariki na amuongezee. Kama mimi mwenyeji wa Kitui, mkaaji wa Kitui, tulifika huko jana saa 9 na tunashukuru President Ruto kwa tukujengea Ithokwe Stadium na tunamuuliza tena tumalizie ile njia inatoka kwa Siko mpaka Mbondoni na ile ingine kutoka Kamuongo mpaka Kiso, na tutashukuru sana. Tunashukuru sana juu hata watu wa huku Kitui kama sisi wako na business wanapata pesa. Na tũrĩ oro hau a Kenya nĩ matarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa mangĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka na njĩra nene hĩndĩ ĩno ya gũkũngũĩra njamba cia bũrũri. Thigũkũ-inĩ ĩno ya ũmũthĩ ya Mashujaa nĩ thigũkũ ĩrĩa mĩaka-inĩ ya tene yetanagio na president wa mbere mũtigairĩ Jomo Kenyatta, ĩndĩ thutha wa gũka gwa thirikari cia matũra kana gatiba njerũ ĩgĩcenjio rĩtwa na gwĩtwo thigũkũ ya Mashujaa nĩ ũndũ wa itemi rĩa gũkũrana njorua ingĩ kumagia mathako-inĩ na Kenya angĩ arĩa makoretwo meheanĩte na gũkorwo magĩkũranwo ikĩro-inĩ ngũrani. Hĩndĩ igongona rĩa ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩheana ngerenwa cia kĩbũrũri kũrĩ atongoria ro hamwe na Kenya arĩa mekũranĩire honge-inĩ ngũrani. Ĩndĩ matũra-inĩ a Kenya marĩ na matanya ngũrani makĩenda thirikari ĩmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na ningĩ mathĩngĩthĩ marĩa magomeire mũbango wa ũrigitani wa SHA. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Mbura Mashujaa ma kĩbũrũri ma mwaka ũyũ gũkorwo magĩtabanio thĩinĩ wa kĩvaro-inĩ kĩa Ithokwe kaunti ya Kitui, na kũringana na mwaria wa thirikari nĩwe Isaac Mwaura megũkorwo magĩtongoria mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Kiendelea kumwomboleza shujaa wetu Baba Raila Amolo Odinga ambaye ametuacha, ni vizuri tujitokeze kwa wingi katika sherehe za kitaifa ambazo
itaadhimishwa katika uwanja wa michezo wa Ithokwe. Thiini wa kaunti ya Kirinyaga mambura ma Mashujaa megukorwo magithi na mbere thiini wa kaunti ciothe nini na mambura ma kaunti ya Kirinyaga megukorwo thiini wa kivaro kia Rurie thiini wa wandio wa Mumu gicigo-ini kia umbunge kia Mwea guku mwari wa thirikari Isaac Mwaura akiuga mambura ma megukorwo magithi na mbere thiini wa kaunti ciothe 46. In other headquarters across the country, as it has always been the tradition heretofore. Kwa hivyo Wakenya tujitokeze kwa wingi, sababu hivyo ndivyo tutaweza pia kupatia heshima zake shujaa wetu Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tuwe kwa pamoja, kwa sababu Kenya ni nchi nzuri. Kenya itainuka, Kenya itasimama, Kenya itanawiri kwa umoja. Mwingi Maturi ugite kwina vatara makorirwo makirwira wathani makorwo makiririkano kuona ngarama ya muturire ithiite na mbere na kuveica. Wathi gwisa andu no mararira, wathi muhuko gutire kindu, basoja gutire kindu no ithio ni itonga. Thiini wa bururi utura experience mathina matheri ta muturire kuthi iguru, mukenya wa kawaida gukorwo yabinyiririo na njira ciothe na mataxis kwanja nyamu icira sainiro bills irabinyiria isendi ya gucerekea mukenya kwa uhuru ni kora uracerekea gukorwo oppressed. Maya turakungwira kwigwa moyo ni mwathani tondu rino wetungi kungwira no riu maundu ma thirikari gutikindu tungi kungwira tondu riu no kathi mathina maria me bururi uyu witu ni maingi muno undu kwina mathina maingi muno ungirora kithomo angi magakiuga bara makorero makirwira wathani na kuretwo gicigo-ini kia umbunge kia Mwea mathiite na mbere na kuria thina ala maretirwo kumwea freedom fighters mena thina muingi muno tondu ciana cia detainees kana ngati nicio ciateithikire ni ciretwo dynasty na ndui mucere witu no agire mbei tariu ni kurira turarira nyoni no kairatugia angoro ni maica ni momire kuria tungithi kwendia mucere witu thirikari no mucere wa njera ita murimi wa Mwea ndeta itu de kindu gia gwitirwo na kimuthiini wa thirikari ino uti kindu tugikorwo tugikungwira to no thina mutheri. Inooro FM tugikungwira Mashujaa ma mwaka wa 2025 kuma kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Mureithi. Nĩ ngatho mũno Johnson Mũrĩithi. Tũingĩre kũrĩa mwena wa Embu na thirikari nĩ ĩrandũrĩtwo ciĩranĩro ciayo iria ikoretwo ikiheana harĩ kũrũmbũiya arĩa mahũranĩire wĩyathi wa bũrũri na arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Mau Mau arĩa marehire mũcango mũnene harĩ gũtigĩrĩra Kenya nĩ yagĩa na wĩyathi. Maroiga magĩrĩirwo gũkorwo magĩkũranwo na njĩra ya mwanya ta kũheagwo motungata ma ũrigitani ũtarĩ marĩhi na ningĩ marĩhi marĩa maheagwo ma mbeca cia inua jamii makorwo makĩongererwo kana mbeca icio ikorwo ikĩongererwo. Mwandĩki kũrĩa mwena wa Embu Anthony Ndwega niwe ũratũhinyĩria ũhoro ũyũ. Gatiba ya mwaka wa 2010 ĩgĩcenjia mũthenya kuma Kenyatta Day nginya Mashujaa Day muoroto we kuvotithia Akenya gukorwo makivota gukungura njorua ciao kumanagia na maundu maria marakorwo magika gwata gukorwo makivota guteithia bũrũri wana kana ciĩko icio mangivota gukorwo magikungwirwa. No atwaoregwo miaka ithiete wana mbere watigagia njorua cia kũrũa wĩyathi nĩ kumbũkĩte njorua ciĩngĩta cia mĩthako athaki athomi karĩ gatirikaria engi arĩo mangĩtwa njorua cia kĩrĩu na gũtarĩ na wĩyathi wa ũkire thuru Mau Mau tondu nĩ bendera ya Mau Mau twana gĩtagwo ya Mashujaa Day nĩ kĩgirĩ gĩa gũkorwo kwĩna Mau Mau representative thĩinĩ wa mbunge athikagĩrĩrio ra thirikari ĩrenda na akaugĩra Mau Mau ĩrenda thĩinĩ wa mbunge angĩkorwo thirikari ĩno nĩ yetu na nĩkĩo twarũĩrĩire. Na wanagatiba njeru ni vecanite mweke wa kundu kurukwa njorua cia bũrũri ibati kwa ikithikwa no ati gukinya riu guti wana njorua wana imwe yanathikwa kundu kou. Mwĩrĩ wa Kĩmathi no tũtindaga tũkĩwĩtia nginya na mũkwa wa Kĩmathi kwarakwire awĩtagia nginya wana kuma thirikari ĩrĩa ya Moi na ya Uhuru ĩrĩa tũreciria nĩ ũkũrenganĩra mwĩrĩ wa Kĩmathi ũthikwo vamwe na mũkami kwarakwire atathikwa na atarenganĩrwa. Nĩkĩ kĩragiria thirikari ya Kenya asa kwambĩrĩria Uhuru na kwambĩrĩria Kenyatta na gucokerera Moi na mundu gwitwa Kibaki na otwe na keru retwa Moi Ruchi nĩkĩ kĩragiria metia thirikari ya Mũngeretha mwĩrĩ wa Kĩmathi uthikwa thĩinĩ wa kwao thĩinĩ wa Nyandarua. Muchoki akiuga njorua cia Mau Mau itiana kungwirwo waro ikuona kĩrĩa kĩo marwagira nginyagia kavinda gaka arĩa engi ao matiauma makionete na kĩrĩa metagia thĩinĩ wa thirikari ya mũkoroni nĩ wĩyathi na ithaka. Edward Njenwa ũrĩa nĩ wa mũrika mũnini akiuga athuri onge aya mabatiĩ gũkorwo magĩtũũra njĩra ya kũnyivirua mo maũndũ marĩa mo maramathĩnia kĩma kĩmũtũrĩre.
tungiuria thirikari andu acio onthe marwirira wiathi marivagirwe mbeca cia shani thirikari matigatuike no amanyamare kana magatura guturitwa nundu wa mbere taru guti mbeca mangiona tondu kuru wao ndurametĩkĩria gukorwa makivota nginya kuruta wira. Ngi report kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Nĩ ngatho Anthony Ndwiga, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM na ũrĩa warĩ prime minister wa kerĩ Mũtigaire Raila Amolo Odinga nĩ erĩgĩrĩirwo gũkũngũĩrwo na njĩra nene ũmũthĩ hĩndĩ ya igongona rĩa thigũkũ ya njamba cia bũrũri rĩa Mashujaa rĩrĩa rĩrahanĩkĩra kũrĩa mwena wa Kitui. Maya makĩhanĩka arĩa makoretwo maikĩtio nditĩ-inĩ kana kũnyitwo nĩ thirikari ya Mũtigaire Daniel Moi magĩcukĩrwo njama ya kũgeria kũgarũra thirikari mwaka-inĩ wa 1982 nĩ mamũririkanĩte na njĩra ya mwanya. Ũmwe wao nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ taũni wakiri wa Nyĩrĩ Kĩhoro na aranĩirie na njĩra ya mwanya na mwandĩki Tũrware Theuri wa Mbogo. Thabarĩ ya mũthia thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ya Mũtigaire Raila Amolo Odinga thĩinĩ wa Kang'o ka Jaramogi ndĩngĩrĩka hatarĩ na benji ya mũnyamarĩko ĩrĩa atũngirio nĩ thirikari ya hau kabere arĩ hamwe na gũtwarwo njera ithamĩrio gũtarĩ na mahĩtia. Wakiri wa Nyĩrĩ Kĩhoro mũmbunge wa tene wa Nyĩrĩ taũni nĩ ũmwe manahingĩrwo nake agĩtũcorera mbica ya ũrĩa mahingĩrĩtwo na anyitĩtwo tondũ 1982 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ gwatuĩkĩte atĩ nĩ kwarĩ na andũ mareharĩria kũgarũra thirikari na manyitĩtwo kĩambĩrĩria kĩa nĩtuge gatagatĩ-inĩ ka 1982 na amwe marĩ hau marĩ na Raila nĩ andũ ta Maina wa Kenyatta makanyitwo na andũ angĩ rĩu taniĩ nĩ kwarĩ Ngũgĩ wa Thiong'o Mũtigaire nake nĩ tũmũrĩgĩte kahinda gatarĩ karaihu kwaria ũhoro wake na agacoka akanyitwo na andũ angĩ marĩ thĩinĩ wa university na Raila kuma 1974 athomithagia thĩinĩ wa University ya Nairobi thutha wa kuma gĩthomo gĩake bũrũri wa Njĩrĩmani. Koguo nĩ anyitĩtwo na nĩ twaikarire nake ithamĩrio. Niĩ ndacokire kũnyitwo 1986 na ndaikarire ho mĩaka ĩtatũ, no Raila aikarire mĩaka ta 8 kuma June 1982 gũthiĩ nginya 1989. Na hĩndĩ ĩrĩa mwanyitĩtwo njĩra kũrĩa Naivasha rĩrĩa mwarĩ Naivasha nĩkĩ gĩathiaga na mbere thĩinĩ wa meciria manyu? Nĩ ũhoro wa wĩyathi witũ wa bũrũri ũyũ. Nĩ bũrũri ndingiuga ũthĩnĩtie andũ arĩa me bata mũno na bũrũri na njarĩtie na arĩa mathamĩtio mbere yakwa na ngaria na arĩa mathamirio thutha wakwa ona gũtuĩka thutha wa kũrekio 1989 ithamĩrio nĩ rĩakoretwo rĩaritũhĩra thirikari mũno, gũtirĩ wanyitagwo andũ magakira na ndĩraririkana ũhoro mũndũ rĩu ta Matiba kana mũndũ ta Rubia 1990 nĩrĩo mathamirio acio, no rĩu Raila kuma harĩa rĩu akĩnyitĩtwo 1982 aikarire hakuhĩ mĩaka 8 thĩinĩ wa ithamĩrio na no bahati mũico nĩ twagĩcokire kuona atĩ nĩ arekio na ningĩ arekio akĩona ndagĩikara bũrũri ũyũ atathiĩte gũikara nja ya bũrũri ũyũ tondũ nĩ watuĩkĩte danger harĩ andũ aingĩ arĩa mawendete. Kũrĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti ũcio wa gũthiĩ na mbere na kũmarũĩrĩra kwa ihinda rĩrĩ? Andũ marĩ kuo na gwĩciria sauti rĩmwe nĩrĩo nĩ kwagĩra nĩ kwagayagaga harĩ andũ amwe, no andũ marĩ kuo me bata na bũrũri ũyũ tondũ ona ithuĩ gwĩciria ta niĩ rĩu gũthiĩ ithamĩrio mĩaka 3 ti atĩ ndarĩ mũndũ wa mwanya. Raila nake ndarĩ mũndũ wa mwanya. Andũ arĩa mendete bũrũri ũyũ nĩ andũ aingĩ mũno na nĩ menyaga ũguo rĩrĩa ndaigua nao nĩ maumĩra mũthenya ũrĩa mauga matigũtinda nyũmba, na nĩ andũ aingĩ tondũ bũrũri ũyũ wahota kuona rĩmwe to tarĩ mwene, no andũ arĩa mawendete na nĩ njũĩ aingĩ kwanja nginya hĩndĩ ya maumau na marĩ o muoyo na njua makĩaria ũrĩa maragia makĩrũa na mũthũngũ, na tukiuge nĩ ũndũ ũtangĩmenya rĩmwe ũriku wa wendi wa andũ wa bũrũri wao. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo.
Inoro Roshine. Muhia wa Maina. Ja bũrũri andũ erĩ nĩ makuire thutha wa ndege ĩmwe ya gũkua mĩrigo gũtemwerekera na yaingĩra iria-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Hong Kong. Ndege yo mũthemba wa Boeing 747-481 yatũkire icunjĩ igĩrĩ thutha wa kũgwa iria-inĩ. Ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa ũkui wa ndege bũrũri-inĩ ũcio rauga arĩa makuire nĩ aruti a wĩra mararĩ na ũmenyo wa ihinda iraya. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kũrĩ na ngĩana harĩa maratungataga na ndege onao makorirwo makĩhonoka marĩ na nguraro nini. Ũhoro makĩria roiga ndege ĩyo ya kambuni ya Emirates nĩ kũmbaga ĩkiuma mũciĩ-inĩ wa Dubai ĩkĩrehe mĩrigo Hong Kong hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũhanĩkire. Mũtino ũcio nĩguo wa kerĩ kũhanĩka na gũcũngĩrĩra hathara ya ikuũ kĩwanja-inĩ kĩu kĩa Hong Kong kuma o hĩndĩ ĩrĩa kĩahingũrirwo mwaka wa 1998. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana happy Mashujaa Day. Njĩtagwo Muhia wa Maina. Inoro Roshine. Nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũrata ũyũ wako tũrigainie ndarakĩrwaria thutha wa kuhĩrĩria mĩmera yake ndawa, maitho gũtura, kũrĩo nĩ mũtwe, ona niĩ ndarakĩmaka. Horera, niĩ ndatigire kũhũthĩra ndawa njũru tene. Atĩ ngoretwo ngĩhũthĩra ndawa cia Agripest makĩria ma mwaka ũmwe na ciũragaga tũtambi ta Tita Absoluta nyanya-inĩ, na ti ũgwati kũrĩ niĩ na bamĩrĩ yakwa. Haiya, ona no ũhuhĩrĩrie mĩmera yaku ũmũthĩ na rũciũ ũgethe na ũrĩe. nĩ wandeithia mũno. Menyerera ũgima waku wa mwĩrĩ, huhĩrĩria mĩmera yaku ndawa cia kĩmerera cia Agripest kuma Kapi. Cionekanaga na gĩthimi gĩa kuma mililita 50 harĩa Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ kana ũtũme SMS kũrĩ 0116333222. Agripest, tough on pests, safe for you. Ambaga gũthoma na ũkarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yandĩkĩtwo bagiti-inĩ ya ndawa. Agripest nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Pest Control Products Board nĩyo PCPB. Mũrĩmi wa mbembe, rĩu nĩ ihinda rĩa kũgunĩka kumana na ũrĩmi waku wahanda na mbembe cia Punda Milia 555 kuma Sidco. Irakũhe magetha maingĩ imera-inĩ ciothe. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725-658-930 kana 0706-032-109. We, ndaririkana hĩndĩ ndaharĩte piũ ndicoka ngĩamũkĩra SMS atĩ kwĩna container ĩkwamĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na ĩrabatara ciringi 22 ĩrekererio. Niĩ ngĩetha mbeca ihenya na ngĩrwo ndakinya poti ũguo nĩngũrengerwo container. Niĩ ndĩciragia ndagũra container, mathĩna makwa mothe nĩ mathira. Nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Sakaria nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblokwo hau. Niĩ ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio, no reke nguire. Wona SMS ta ĩyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maeni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara mũcokie na ihenya, kana link, ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ, kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe. Wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. Wanjoroge njĩra mũrata, na nĩguo rĩera rĩcenjagia na ihenya rĩ, mũndũ angĩka atĩa agĩe na ũrĩmi mwega wa mbembe ona magetha ma na ihenya? Mũndũ ũyũ nĩ ũtiagwo na thutha mũno nĩ maũndũ. Thikũ ici nĩguo okire mbembe cia gũkũra na ihenya, mbeca ciaku igacoka na ihenya. Irĩkũ icio? Mbembe cia DKC 8033 DCAB kuma kwa Bayer East Africa nĩcio kĩhonia kĩa ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrĩmi wa mbembe DKC 8033 nĩ ĩrakũhe magetha maingĩ kuma makũnia 34 nginyagia makũnia 36 harĩ o ĩka. Nĩ ĩkũraga wega kũndũ kũrĩ igũrũ kuma mita 800 nginyagia mita 1200 above sea level, na ikũraga kwa ihinda inini mũno. Ririkana kũhanda mbegũ ĩmwe harĩ o irima. Kũmenya wagĩrĩru wa mbembe cia kũhanda cia DCAB, thigitha sticker ya KEPHIS ona kana ũmũrĩkithie QR code ĩrĩ bagiti-inĩ ũkĩhũthĩra app ya ũrĩmi ya Farmrise. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0741282467. Download app ya Farmrise thĩinĩ wa thimũ yaku ya Android nĩ ũndũ ũhoro makĩria wĩgiĩ ũrĩmi wa mbembe.
etagwa Lusing'ang'a. Good morning ni warahukire maitu Lusing'ang'a nake thutha wa mbewe ya gaidi umagaru ningine raugire ndi kwanirira ni tondu ona ni utwikite wega ni utugitite na irathimo urogitwo na irathimo ni Jehova nigetha maundu mau mothe makoretwo magikugia uranwo na moruo rwaku ruriganire mathina maku mariganire nigetha ona yote kwanirira tari angi maranira makauga Ngai wakwa ni okite Ngai ni ekite kwanyu mwatukiria kiumuthi ari Mashujaa Day. Good morning mutabono waku wendete wa Inoro FM haria hothe uri ithu tugakwira ni ngatho ni tondu wa guthie na mbere na gututhikiriria umuthi ni tuko tutari na team ritho ni tondu umuthi no kwerekia tukwerekia umuthi ni thiguku ni gukungwira andu aria merutire magitwika ati ni megukwa andu-ini ha bururi ona makoretwo makirutira onawe ni tondu wa gukorwo wirutire muno wihurire ruhi wihagi wiguthaguthia uguo mugongo uge no tuthiete ona gwe kurito no turarwa na no tugutorania ni tawo nyoks wakata thaimwe ndaika 31 ni tuko tukinyitarira na ndagitari mena mundu gwetwa wa Boi nigetha tukorwo tugitwika ati ni twakorwo tugithoma cia ugima wa mwiri no ni tukwamba guthie nigetha tuthie tukarime thikiriria murimi ni tondu ni tukwenda we ukorwo wifangite ni tukuthie kuria gwa Kapi Limited na Kapi Limited twathi gwika atia twathie nigetha tuke tukwire cia Agripest Organic ria twagweta organic ni kuga itikoragwo na thumu ni iria cia unduire cia kimerera icio igatwika ati ni njega muno na turaria oro wa urimi wa kiriu turaria oro wa Agripest ria we ugutwika ati no uhuhere umuthi na thie thoko rucio ni tondu ni njega na ndikoragwo iri ugwati kuri muingi ona kana kuri tiri ona kana kuri thoko kuri family yaku na ni koragwo igitwika ati ni irateithiriria muno riu andu ni manogire ni tondu wa gutwikaga ati ni matwika mareire thumu garagacia riu turaria cia Agripest Organic na ni marakwira ati riu uhoro wa wega ukinyaniru ni otwitaga safety kuri murimi we muhuheri we mumirei muri itunda riu niwe turakwira we mugitire ni rutaga wira na njira igwete tondu ni broad spectrum na igakorwo ni rarwa na tutambi turia ona turegaga gutwika ni turakua thogora wayo ni mubashirire koguo na ni roka na thogora tiganite ni kuri nginya milita 50 nawe ugatwika ati ni ukuhota kugurira mugunda waku onaga kitchen garden ni roneka kugerera kuri duka ciothe cia urimi na ni wega tukwire ati we uweciria uhoro wa kugitira mimera yaku wako twaria cia tuta absolute ni aphids kana wakorwo ni ume ni ukuona kagunyu ka huruta ni ukuona nginya thrips no roro wa red spider mites ni ukuona uhoro wa African bollworm riu we ni ugutwika ati ni ukuhota gucinina hari gikiro o giothe ni wega tukwire ati we ndukae gukorwo ukihingica urimi waku ndukae gukorwo ukigwa ni tondu ria turaria uhoro wa gukorwo wina ndawa ya Agripest iria ni njitikirie ni ruhonge rwa ruthimaga wagireru wa ndawa cia urimi ni wega tukwire murimi wina gitumi gia gukunguia urimi waku wagire ndukae kugio ni tutambi no ukorwo ukihuthira ndawa cia kuma gwa Kapi nigetha onawe ukorwo urimi waku ukigacira thikiriria ngune namba yao iria ungihura neno ni hotline ya kuria gwa Kapi murimi. Good morning nwendeda kuria namba ya 011-633-222 ni 011-633-222 ni kuria urimi-ini reke tugacirithia urimi ni kuria kwa Kapi Limited tugikwikara uhoro wigimene na Agripest Organic no nawe mutwarithia wa ngari we ukoretwo kienda kumenya uria ungitwika no wateithika ungienda kugura gakari no wende 50,000 muri wa biashara ni ukwenda stock ya 500,000 ewe na wenda gwaka no wende ciringi milioni 2 twathie gwa Visasa guku turakwira ati ni marakurehera ibindi irio gukenerera wona thini wa thimu yaku ni kuri na blockbusters telenovelas rudhiomi rwaku kenerere na tamaka we urabatara ciringi 50,000 uigire kure gwa pay bill number ikira 724177 724177 no coke wikire account name ta namba yaku ya thimo ucoke wikire ciringi 50 wirorere ororero thio keagwo ma bonus ma point ma bonus na nginya ugatwika muhotani ororora maita maingi niguo maundu maku maragira na njitikiria ni betting control na licensing board na ni namba ya 276 niyo namba ya kure kwa BCL no kiririkane ati no tuko tugiuka matura-ini turakoreta twambia rugendo onginyere turambire kwamba kurugamia riu ni tuko tugicokereria wikare
twende gukumita mburi nigetha tukumenyithie turagwa ku turambia ku turaland ku turacemania na ikaria ku na ikaria Nyandarua. Good morning, ni ngatho ni tondu wa gutwamukira gutweterera ria twakuria tugicemania na inywe na tukigia na ihinda riega muno na koguo tugakwira asante sana. We nawe kwendaga ciana ikoro igicoka nona ni kurari na holiday no dayu iyo kwenda itwaro cukuru, mutumia ni eguthiaga airport, ni eguthiaga office, ni eguthiaga saruni, ndureke akuona ofaciriri na turari horo wa wigo ni njira nginyaniru ya kwihokwo, matereva kinyaniru akwihokwo aria maratwika atiginya ni megukwe cashback ria watika ni wathie na Wigo. Ta download app ya Wigo thini wa thimu yaku kana utume kiugo Wigo kuri 20425 tauga ni 20425 onawe ukuona ucamba tugaga Wigo. Let's go. Tha imwe dakika 35 ndagitari haririe muno ona mundu gwitwa Pastor Kuria na Wandaro ni tondu wa kana tugicoka ni tondu wa uria maundu magikaire. Reke twambe tuingire mugunda ringi twambe turime na turarima naki turathie organic ni kuga ni horo wa kimerera, horo mwega utari mwikire dawa cia kiriu no gatwika ati ni urateithia murimi akorwo agikenera urimi wake akaga gukorwo ari ugwatine. Horo wa mimera yake atwika ati no ihuirwo umuthi na rucio guthio thoko. Turari horo wa Agripest Organic kuma gwa Kapi Limited. Agripest Organic ni dawa ya kurwa na tutambi thini wa mimera yaku iria ithondeketwo na nyamũ cia kimerera. Ni wega tukwire ati ni koragwo igiteithĩrĩria kugitira tĩri, igitire family, ikugitire we kiumbe ona thoko yaku ya irio. Ni njega ni ati ni ndore igathurimo na rĩrĩa wahuhĩra umuthi uthie thoko rucio hatikoragwo hari ugwati. Ni broad spectrum koguo ni kuga ati ni koragwo ikirwa na tutambi tutiganite thini wa ihuhĩra rimwe igakorwo ninite. Ni ukomiona na ithimi tiganite nginya kare kanini ka milita 50 thogora naguo ni mubashirire na ni ukomiona matukaini mauma ya kwina kwanyu. Ni wega tukwira ati Agripest ni njega ikoragwo ikirina tutambi turia tukoragwo twi thini wa mimera kana ni tuta absolute kana ni aphid, ni diamond back moth, ni false codling moth, thrips, white flies, red spider mite, ni ukona African bollworm. Riu thini wa gikiro ogikiro nicio twitaga goga tugauga horo wigi maine na kindu gigwitwo ome tukari horo wa tuhuruta gutiri kindu itarani na nejitekeria ni pest control na product board koguo nejitekeria igathimwo na igakinyaniria ikiro. Agripest ni ikoragwo igituma we urimi waku wage kuninwo ni tutambi na ni njega kuri ugima waku wa mwiri no kamiona. Nikyo turakwira ati weciria urimi araniria na Kapi Farmers hotline niyo ya 0116 333 0116 333. Good morning goko ni gwa Kapi Limited tugigokundia ndeto njega ciĩgie Agripest Organic. Tugicoka no tugucoka nigetha tukarime no reke itwambe tutwike ati ni tugukorwo tukithie twambe turigitwo tugicokereria tuke tugeke na ndukoe tucoke tuingire mugunda na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Paulo mwadhani agocwo ndakuria niguo kago bwana asifiwe ni hallelujah niguo maundu macio mothe oiga ri nimo matindaga makiuga deure umuthe ndoka gukuhunjiria ina ndiraoma na ndirenda gukuhunjiria uhoro wendetwo muno ni andu haria mathomaga uhoro wa mutumia ngatha itagwo thimo ya 31 niguo muhari wa mbere wa thimo wiragwo atiriri maya ni mohoro ma muthamaki wetagwo Lemweli niguo ni urathi atarirwo ni nyina atiriri ndeto icio ciothe tunomaga hauri uge wothe ri umanite na nyina wa Lemweli ni nyina wa Lemweli kai ndeto icio twaragia mutumia ngatha yarokaga gukira tene kuri utuko akaruga atarirwo ni nyina muthamaki atarirwo ni nyina na akiandika tuthomage Wandaro ndoka gukwira atiriri Paulo maito wa mbui akwire akindiga umuthi uyu ri atumia acio mataraga ciana mathire ku ta nyina wa Lemweli ari uri nyina wa Lemweli aramutara uria mutumia wake agirwo ni gukorwo ari uri ona githeri maguraga mukira wa bara aya na sabati aya ikagurwo nake hura nguo ri
ena kakuo kage thiini kana magetago ya thiini kana mukwa wa silipa ai iguru na mwana ni arona ni wale ameku neo nyina wale mweri aria tigaru riu acio neo nyina wale mweri aria tigaru na mararo arumia makamera atiriri kama una pesa enda kana mamako leo riu acio riu nio marahikio maciare ati matare ciana riu adaro riu tigane ngai ateithie ciana ciaku ni undu wa muthingi uria waciikirite nari igekira ciana ciao niguo tungiikaranga tondu wa ndaro ni nawe ni tuguikara riu ni tuguikara na 55 years 60 yes and above yes na ni tukuona maundu riu ndukamakage no kaigaga kagaitu ri orarira gugekira thimiti igatikathamagio haha ni andu kana thamio haha ndira kuri andu maikarire mageciria magikarire mekugia na ugi uria maiguaga marute ko Paulo ri ngiguthomera ibuku riu ri ngwenda gukwira atiri muciari o wothe ri niwe mwarimu wa mbere wa mwana wake no ne matiganeirie wira ucio tondu nginya ithaa ria guikara thi na ciana gutire ona maikara thi othe nyumba mena thimu o mundu na thimu na TV yon mwana agekirwo katuni one TV aria angi othe mena thimu atumia acio mataraga ciana Paulo ri mathire ku aria angi mataraga ciana toria njirigite kuigua kiuga mwina wa karindi ati mamu anyweraga you sister atiriri iwanjiria yo sister jeta gwate etagwo Jerry na ni agurukire ngai aromura Jerry gwiraga atiriri arumeri arume ni nyamu agacoka akona mukuru mahungura na hau na mwe akoiga woi mukuru Jerry tudakomaga woi mukuru araraga amenyete mukuru athikuri agakora maindi methaini mami aretu atumia aria mataraga ciana Paulo tugure murie taruo ni nyina meku mutumia utondu ciana ciaku ni ugaga ore ithukite na tukiuga ciana cia thiku ici ni ciathukire ri ciana cia thiku ici ciaria onea atumia riu ri mwana uria watonga no tuikaga murume haya uria watonga no tuikaga murume na waro ndukanire ici ni ndeto cia gukiaria kahora tuikaga murume ona kinyaga etetwo baba ni baba na koria atiriri mwanake uyu no ageithio ucio ni ithe ndakurire handu muthuri ugite ni guthamia kihingo atware kamwe na kangi nigetha ha compound ine na nenehe mutumia kuga ndoka mutikambe kuhutia kihingo kiu John atokete tuigwe ria John ekuga uhoro wa tathie to ni ukundehero ni ukutuma nge na matuguta twarekereria atiriri la mweri atarirwo ni nyina ndeto iria twinaga cia mutumia ngatha akuri niki magiuga wa merire tondu ni makuga thutha-ini ati ni mat ucio uguaga ataruo ni nyina ri akuma koiga wa merire atia riu ri na ni twinuka ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Copcare Medical Cover kuma CIC Insurance Group. October ni mweri wa Breast Cancer Awareness Month. Ruri ruria rukoragwo ruheanitwo ni WHO rwa kuonania uhoro wa breast cancer ni ruri rwa hot pink kana pink ria jamu. Mwaka uyu theme marauga atiriri every story is unique and every journey matters. Thini wa studio twina Dr. Eric Kungu uria ni umwe wa panelist wa CIC Insurance Group aria makoragwo matuhete sponsorship ya tabarira shitu. So Dr. karibu. Asante sana. Na gatho ni guka. Ndio muno. Kiriga kimwe kina uhoro wigi mirigitiria murimo wa breast cancer ni the treatment plans kana uria mubanga gukorwo mugika. No mbere yoguo ri tareke twambe to understand mithemba ndiraiguire wanjira atiriri hena ER hena PR hena HER2 uguo ni kuga atia. Tweka biopsy niguo tumenye kana hena breast cancer. Test ya mbere gwikwo ikoragwo kumenya kana hena cancer kana hatiri na cancer. Tuona hena cancer tugeka additional tests icio cia kurora receptors icio. Twarora ER estrogen receptor, twarora PR progesterone receptor, twarora HER2 HER2 human epidermal growth factor receptor na twarora kindu gitagwo proliferative index itagwo Ki67 na yukaga as a percentage. So results icio citikoragwo ci complete tutana get biomarkers icio kana immunohistochemistry. Hey, immunohistochemistry ni kugatia Dr. Hungu. Ni the same thing icio biomarkers kumenya receptors icio uria cihana either receptors ciho kana citiriho. Ikiguga mundu ahota gukwira nderirwo ndina ER positive nkio heagwo dawa ici cia hormones kana nderirwo ndina HER2 positive nkio thecagwo
etagwo cindano ino ya every 3 weeks etagwo targeted therapy kana ukirwo icio ciothe ni citireho receptors citireho kikaigwa mundu akiuga eragwo ena triple negative breast cancer. Na nwekega muno ni guka hau tondu no twende kwerewa tondu na makwina andu aroru breast cancer no merwo uri matiataukithirio ni kuga atia tukeri horo ige triple negative turuga atia kuga triple negative ni kuga receptors icio ciothe twacirona citironeka ciho. So estrogen receptor ndironeka hau in those cells, progesterone na HER2 receptor citironeka, so they are all negative. Na tondu ni markers ithatu nikiretwo triple negative, ER negative, PR negative, HER2 negative, triple negative. Mwamenya hii tarige muthemba wa cancer wa mundu niguo muku determine treatment plan. Tumenya muthemba ndio tukumenya treatment plan and also uria murimu haria ukinyite ugiuka tondu hota gukawe na kalamp kanini muno. Most times tuhota kuona ni possible kwa jia na surgery, but sometimes hota ukora mundu ena kimurimu kinene ikurite gika involve the whole breast, in which case toganto guthi gwika surgery tutingiota kuruta murimu wothe. Nikyo igwaga sometimes tukiga mundu ajie na chemotherapy hau haibete hanyihe niguo tuhote gwika surgery turute murimu wothe. But sometimes onokoro ka murimu tikanene ka lamp ka utikanene ri depending on those biomarkers okoro ni HER2 positive sometimes tuhota kuga twajie na chemotherapy tutana the operation kana sometimes if it's estrogen receptor positive tuhota kuga tondu iyo ndikoragwo aggressive muno ri twajie na operation tucoke tuthi na mbere na other treatment. Okay, uguo no gutaukithia mithemba itiganite ya uhoro wigie mirigitire ya breast cancer. Dr. Hungu tungigukora ku no mugore haria Mayfair Center, 4th floor, that's in Upper Hill. Mugienda kujaria no muhurire secretary wa kwa thimu etagwo Wageshi, namba ni 0792 383 082. Gatho cia mwanya. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Corp Care Medical Cover kuma CIC Insurance Group. Hii we mumeba wa kiama gia Cooperative Society. CIC Corp Care Medical Cover yaha ni undu waku na family yaku. Kenera insurance ya ugima wa mwiri na thogora mwega irakureherwo rigitani wa inpatient na outpatient, maternity, magego, maitho na nirakurugamirira garama ya mathiko. Wiyandikithie muthu gitire kiria kiri kia bata muno hariwe. Tuma kiugo Corp Care kuri 22471 kana utwandikire WhatsApp 0703 099 000 wambiririe thabari yaku umuthi. CIC Insurance Group, we keep our word. Joy on my sharia. Kiuge kia urumwe forori wa mweko dorere ciothe ciendago ikara na thayo othi njeru na njiru mirorere rwa urumwe thayo thayo tutonganie kona ciothe cia thi thayo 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene thayo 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene. Ona miethere ngere noa ya mwathani toyaga moko mothe na iguru twina ngatho uiguano wa mbere wa gikuyu na mumbi maithe maitũ matuonetie makinya mawendo thayo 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene thayo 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene.
kwirutira kunene fendere kiriro kana goya toke igathi ukine omuthigi niguo twake bururi ukombo getiri watoke gia nawe yathi dayo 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 rimboro amundo wothe munini na munene dayo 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 rimboro amundo wothe munini na munene toake vorori gomiti karake totikana watone matoto age mwago tuiethere na keo riri wa pororioge chiaro asita shigake inaga makinya maito dayo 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 rimboro amundo wothe munini na munene dayo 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 rimboro amundo wothe munini na munene dayo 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 rimboro amundo wothe munini na munene etagwa Joy wa Macharia toinegenio eto barendete gekia urumwe bururi wa mwihoko ndorere ciothe ciendago ikarana tha umuthere Mashujaa Day tuikare na thayo injeru na njiru mirorere rwa urumwe thayo thayo totonganie kona ciothe cia thi tuge thayo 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene tuge thayo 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene gutire mundu utenda thayo gutire bururi ungitherema gutari thayo thayo niguo wakaga bururi thayo niguo kihumo kia wega thayo niguo gutumaga ciana ithereme atumia mahota kuruta wira athuri mathie miako mathie maofici mathie makarore iganda-ini ni tondu turabatara thayo Joy wa Macharia big tune thayo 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 na ngatho kuiguano wa mbere agikuyu na mombi maithe maitũ matuonetie makinya mawendo thayo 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene thayo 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 happy Mashujaa Day mundu wothe munini na munene mundu gwetwo Josephat Njega mundu gwetwo Wise happy birthday and happy Mashujaa Day leo lunch kwa bili yangu baba kwani iko nini wariorwa maithe maitũ kwĩrutĩra kũnene bendere kĩrirũ kana guoya tũkigathĩ kĩnengerwo ũkĩneo mũthĩgi nĩguo twake bũrũri ũkombo gĩtiriwo tũkĩgĩa na wĩya na ithuĩ tũkauga thayũ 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene thayũ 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 rwimbo rwa mundu wothe munini na munene the big tune watamaida tamaya ona bururi urathie na mbere na gucakaya na riu twerekeire ithurano cia mwaka wa 2027 o riu uteti uthiite na mbere na kuyuhia icinga ngwatiro ni tukwenda kuga undu umwe wa bata muno thayũ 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 big tune Joy wa Macharia mutambo waku no Inoro FM umuthi akirithi guku thaa igiri atigia ndagika 6 reke twambe tuingire mugunda nigetha tugicoka riu tuke turore maria tukurikiriria namo tuthomerwo mohoro na njira ngwi tuke umuthi turathaka nyimbo iria
iria ikere na uhoro wa ndumiriri iria ikere ya thayo bururi wa Kenya tugikungwira happy Mashujaa Day na turatwa kumenyithia president mundu witwa William Samoei Arap Ruto ni atanyetwo gukorwo agitongoria a Kenya igongona-ini iria mambura magukungwira Mashujaa Day riria muthenya wa umuthi ritanyetwo gukorwo rigikirwo kuria mwena wa Kitui County ni thini wa Ithokwe Stadium na riu ni kutanyetwo ate ni gukorwo rigithie na mbere ni kurari na guciuria ni tondu bururi no urathi na mbere na gucakaya no ni turaugire ni tondu wa uhoro wa Mashujaa Day no guguthie na mbere na gukorwo gugikungwirwo ni kuringana na mwaria wa kuria thini wa thirikari mundu gwitwo Isaac Mwaura ni arakiugire ati ona thegia gukorwo Raila Odinga ni ararikie kuhuruka na arakire mundu wendete bururi no nake no akendete gukungwire muthenya wa umuthi kogo umuthi president William Samoei Arap Ruto atongoria matiganite ma ministers no tongoria wa kuria Kitui County ni uguo gukorwo gitutongoria kuria Ithokwe Stadium na ni tuko twikumenyithia uria maundu megukoma magithie ona ireru ria kinya no turicoka tuthie mwena ucio uria turathire Bondo muthenya wa ira na kwaje turaikaria andu a Kenya na ni ngatho andu akuria gwa TikTok live aria marajikaririe muthenya wothe muraikaria Kamau we appreciate you ni bururi na bururi witu ni witu ithuothe kogo tugikara twimwe kome muya maina abeto de moro me stand by do na goko no kuhiuka ni tondu wa mehariria mama Mashujaa Day na ngikorwo wewe hau ona ni tondu wa gukorwo we bururi wa Kenya ukomereria ukahura na no thiaga na mbere na kuruta wira ukarima tukona irio ukarima kaho kaigwa gando na riwa wega macani ugatuta ni bonathi no gathie na mbere na kurima pia we ni shujaa na twenda kwariria murimi rucini rwa umuthi ni tondu turugamirwo ni Capi Limited marenda tukumenyithia uhoro wa Agripest Organic. Capi Limited athondekia Agripest Organic dawa ya kurwa na tutambi iria ne ya kimerera ikoretwo ina wega ati no mehuhere muthenya wa umuthi na rucio itunda rirokio thoko tuhuhere umuthi nyeni rucio turokie thoko tuhuhere umuthi tutambi turokio guninukio na tuthie thoko ithio ni tondu wa kabici ni wega tukwire ati riu Agripest thondeketwo no facility ati ndithukagia tiri ndirikiraga thumu thiini wa mimera ona kana kuri family yaku atwitwikio gwatio nawe muhuhiri na ria wathie thoko ndukoragwo na nganja ni wega tukwire ati ni ndore wega kwogo ni ukumiria riria watwika ati kindu ni kiagwirwo muthi rucio kana uke ni kiega no utwika ati we ni ugukorwo ukimenya ni broad spectrum kuga tutambi tuothe na twari uhoro wa tutambi ni turaria uhoro wa tutambi ta tuta absoluta ni kuri na uhoro wa tutambi turia tugonga ni kuri na tutambi turia tukaga guthukangia irio ni kuri na diamond back moth ni kuri na false codling moth huruta wakorwo ni ume wakorwo ni red spider mites African bollworm thini wa gikiro ogothe iria iri huhira dawa ya Agripest Organic ikunina neni nukie kaimana urimu waku gacire utiga utikano wathie hathara na turakwira ni akuma kuria gwa Capi kana Capi agronomist na ni kuri nacio iria iratwika ati ni nginya kamililita 50 kogo ni ukuhota 01163332 01163332 niyo namba area murimi ungiaraniria nayo Capi oyondeto makeria na nigetha tutwike ati tutirarima irio ina thumu na twathie thoko irio ici ni gukorwo ikiri njetikiriku ni njetikirie ni roretwo ni ruhonge rwa ruthurimaga wagiriru wa dawa cia mimera na turakora ni dawa iretwo Agripest Organic na ni kuma gwa Capi Limited. Good morning tha icio igiri yatigia oro dagika igiri no mbere ndareke twambe tuigue kimenyithia kia kiwonjoria tuke tunyitane na muhia wa maina nigetha nake atumenyithie uria bururi ukiana twakwa tuikara tugikwiraga no tuguthie live ihinda ria kinya riria turikorwo tukiri na speeches gwata cia president ni tondu tukiigwe ona a Kenya no twende kuigwa mehaririirie ki nigetha tuhote gukorwo tugikiruga ni tha igiri yatigia dagika oro imwe. Mbegu cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mirimu ya mbaa ikuraga gatagati-ini ga thikũ 90 nginya 120 na ukagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ ĩka ugatara faida makiria. Mombasa.
Inoro Oroshine. Roshine rwega ithainĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene kĩwanja-inĩ kĩa Ithokwe kaunti-inĩ ya Kitui kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ kũrĩa igongona rĩa thigũkũ ya mwaka ũyũ ya Mashujaa rĩratabanĩrio. Mĩrango ya kũingĩra kĩwanja kĩu ĩhingũrirwo gũkĩroka gũthererũka na nginyagia rĩu aikari no marathiĩ na mbere kwĩyumĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Maabitha mbirarũ na honge ingĩ cia ũgitĩri marathiĩ na mbere na meharĩria morĩa megũthoitha harĩ ũkũngũĩri wa ũmũthĩ. Aikari arĩa meyumĩrĩtie marorie thirikari gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũkũria iria ikwamĩte mwena ũcio wa Kitui nĩ cia rurumũkio na ikorwo igĩtigĩrĩrwo nĩ ciakinyanĩra. Majina ni Yvonne Mwende Maria. Mi nimekuja hapa saa 5 ya usiku. Nimefurahia kuona Mashujaa imefika Kitui. Mi changu ni kurudisha shukurani. Alafu na kitu naomba mheshimiwa akifika namwambia katika ile area kwetu Ngendo kuna mto inaitwa Nzeu na tuko na shida sana juu ina bridge. Watoto wakienda shule wanateseka sana. Kwa hiyo namuomba atusaidie atuwekee bridge ili watoto wetu waendelee kusoma vizuri na tutashukuru sana. Hiyo ingine nimeshukuru sana juu ametujengea hii kiwanja, tutakuwa tunaifurahia kiangalia mpira na vitu zile zingine zitakuwa Kenya. Mungu ambariki na amuongezee. Kama mimi mwenyeji wa Kitui, mkaaji wa Kitui, tulifika huko jana saa 9 na tunashukuru President Ruto kwa tukujengea Ithokwe Stadium na tunamuuliza tena tumalizie ile njia inatoka kwa Siko mpaka Mbondoni na ile ingine kutoka Kamuongo mpaka Kiso, na tutashukuru sana. Tunashukuru sana juu hata watu wa huku Kitui kama sisi wako na business wanapata pesa. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Embu na ikundi cia mũingĩ nĩ ihinyĩrĩirie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yatuga na kũririkana njamba iria ciahũranĩire wĩyathi wa bũrũri cia gĩkundi kĩa Mau maraiga marĩ na mũcango mũnene rĩrĩ bũrũri witũ ũrakũngũĩra njorua. Mũthĩ ũyũ wa Mashujaa nĩ maririkanĩtie thirikari bata wa kũrũmbũiya arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkũũra bũrũri kuma kũrĩ mbarĩ ya Nyakerũ na njĩra ya kũmatugana ningĩ gũtigĩra nĩ mongererwo kĩgĩna kĩa Inua Jamii na kũrĩhagĩrwo motungata ma ũrigitani gũtarĩ marĩhi. Ũhoro-inĩ ũngĩ nĩ atĩ thutha wa kũhurũkio kwa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, gĩkundi kĩa mũingĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Mombatha maraiga megũthio na mbere kũmũiga ngoro-inĩ ciao makĩaria kũrĩa mwena wa Mamangĩ na Mombatha. Moigĩte Odinga nĩ aratigire gĩthomo kĩnene kũrĩ atongoria na kũmoria mathiĩ na mbere gũkorwo makĩrũmĩrĩra nginyo ciake. Aya nĩ amwe arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ kũu Francis Madi. Kwa majina naitwa Lucas, mimi ni mkaaji wa Mombasa. Nitamkumbuka mzee kwa kuwa kwamba kuna vile alikuwa mzee wa kupenda amani na kupenda na kuishi na watu wote na kabila zote kwa amani. Mzee tu acha tu kwa sababu ameng'ang'ana vingi na tumejifunza kwake ya kwamba never give up. Usikate tamaa katika maisha. Yeye unaona sio mara ya kwanza na sio mara ya pili, anaanguka, anaamka, anaanguka, anaamka. Kwa hivyo usiwahi kata tamaa katika maisha haya. Mimi naitwa Joseph Nyamawe. Kusema ukweli Kenya imepoteza jembe. Mimi namjua mzee Raila kama father of devolution. Yes, my name is Fred Onyango. See, Raila Amolo Odinga was this kind of an exceptional leader who never used the power of his wallet to persuade people. Raila loved his people from the heart, and that's why at some point even he was sent into prison just for the love of his country. Majina yangu naitwa Harold Mongocho. Raila ni mtu wa watu. Nilikuwa nimempenda ndani ya moyo wangu. Amesaidia watu sana kuwaelimisha, kujua maana ya demokrasi ni nini. Kũu nĩ kũrĩa mwena wa Mombatha na nĩho tũkũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
wakaiti dole muliranira murimi ateithio nĩ Ngai noyo rĩ bata nake ndigacokera ihetia ngahĩtirie nyongi nĩ kĩgimaga karũmũkia rũnyondo Ngai twagũkaĩro tũrĩithie no tũinũkie wĩiguithanio na ũrũmwe ituĩke ũtheri Kenya na inyuĩ mũramũkĩria mũmenye thũitũ nene nĩ ũrimũ na mathĩna tũnine ungumania tũronge Kenya icũrĩ mũrĩmi nĩamenyererwo nĩ thahabu arĩ Kenya arĩa twacagũrire aratahe mainũkie mamenye ciana cia ndigwa igakwĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda nĩguo mwĩno ekugwo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaiguanaga icũkũrũ Kenya wĩyathi njata itũ ndindĩkore magũrũ nayo njigwe rĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩria iriũko tũgĩe wendo wa ngoro itore wa Juliasi komũna kaigũa nyina wendani ũrũme nyambo ũcio wanyuire muma mũru wa nyamũkano kuga kwaga gatahĩkio Kenya tũrenda thayũ nyũmba itũ Gĩkũyũ kũmwĩra naiyũ mwaga gũkaĩra Ngai mũtigakũya rĩngĩ thamira yahoire handũ ĩngĩ ũra mũtwe yaingĩra nyũmba ĩkĩiyũra mwene ahoyage ũraro njohi ĩno ndĩkerũra nĩkerorwo nĩ nyene Ngai nĩwe mũthabibũ na ithuĩ tũrĩ honge Kariũki mũhĩa mbara nĩ ũrĩa ũrĩ mwĩrĩto kwaria ti gũgĩtua cira Ngai eketwenda gwake eni ake ũrĩa ndete Tago Joseph Kariuki wa Kiarutara rwimbo rwitagwo Kenya turenda thayo na noguo tukwanira gutire mundu utarenda thayo tugirio mutheri muthenya wa Mashujade rurire ruothe bururi wothe ithuĩ ta bururi wa Kenya rurire rwa Kenya tuteguthutukania munini munene muiro mweru ona kana mundu wa ruguru kana waya kuria ruguru kana itherero ithuĩ turauga thayo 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 no ririkane ati ithuĩ ni ithuĩ twina inya wa gucenjia guthondeka bururi witu na nikio turakuria niwe yandikithitie ta muikia wa kura ni
urathire kuria kandikitho-ini nigetha ucemanie na obitha IEBC gwata mbeu njithi. Gen Z, good morning. Turamwirire the power is in your hands. We uthie ni urayandikithia no to uthie na mbere na kuamukira ithabu ria IEBC riri takoretwo ririega muno kuringana na projections iria makire nacio magitanya ati ni mekwandikithia kana aikia akura eroku mo milioni 3 nginya 8 na nicio cioketwo nigetha kurehe ugaruruku na mundu gwitwo Kariuki wake rutarauga thayo niguo turenda bururi-ini na niguo tungiurehe angikorwo ni tuka exercise our democratic and constitutional right ya gutwika ati ni tugakorwo tugikia kura no rikana muthenya wa mwanya muno no wa Mashujade tugikungwira urumwe aria marwirire bururi aria marwirire wiyathi oro wa waki wa bururi ukuria ukinyukia na ningwirire muthi ningukwekanya kuria gwa 22989 etekira gutwira we Mashujade we urakungwira na no twende kurania Kenya ni thiete na njira iria ibatie gukorwo igithie nayo kwa ihinda riri 22989 wabetie na gutwandikira we utwire wiko ni tugucokia ngatho twaranirie twe woni waku tuigue woni waku gwata mahinda maya wikaire atia ni tondu riu ni turorania kiuria kimwe kiritu muno kia bururi witu wa Kenya ni tuthiite na njira ria igwete ni turona atongoria no maraikaniria miario utetini wa kurigorwo kiuria icinga ngwatiro no unde twikongwira Mashujade iria twakwira ikuria mwena wa Kitui County itora rira kana stadium iretwo Ithokwe Stadium ni Kitui County ni kwa President William Samoei Arap Ruto egukora gitongoria igongona ria mwaka uyu ria gukungwira Mashujade na no twende riwe twambe tukurie we ureciria maundu maikaire atia we ukuona ta maundu makoretwo maikaire atia hau no tukiri ni tugucokeria kaida atari kuraya ndukae eguthie hanene nigetha tuke twaranirie turanie Kenya ri ni thiete na njira iria igwete ya bebe cia Duma 447 kuma Sidco iredio agrovetini hakuhe nawe na ithondeketwo cicie gikiro kia iguru ikuraga na ihenya micako yacio ndibuthaga na wamukagira ngonia cia bebe makiria ma 30 hari o ika ni undu uhoro makiria hura 0725 658 930. Mbegu cia mbembe cia haraka WH101 kuma kambuni ya Western Seed Company ikuraga gatagati-ini ga thikũ 90 nginya 120 nĩ njega cia mĩtungo na kwĩhia nĩ irio ritũ mwega ũrĩhotithagia mũrĩmi gũtara faida rĩrĩa arendia na kiro. nĩ thaa 2:13 toria ndakorwo ndakwira kuria akwa namba itu ya 22989 itikira gukorwo ugitwariria ketwe woni waku nigetha turanie kiuria kiu twako turania is Kenya headed in the right direction no getwira kiria urona gitararuta wira kana kiria uraigwa ni kiraruta wira muthenya wa mothe tona ithu tugikungwira aria maroirire wiyathi mangiukira ugo maraguke maime mbere-ini cia ndagika igire no makere ni uria tuthiete kana mangiigwa o mauge macokio kuria maumire ni tondu waria agoikarite ha niho tukiri no mbere reke twambe tuingire kuria kwa Heritage Mabati. Good morning. Riu we mwaki we ukwenda mwako mwega we ukwenda utikate mucii waku ni wagema we ukwenda gukorwo ukigita nyumba yaku yonekage ikura andu monanagereria makaugaga kuria ni kwa gwa Kamode na makamenya kuria kwi mabati ma maruni kana ni kuria kwi mabati ma buru kwa Wanjiru wa Goco akiri ku muciurio rakirwo aria we ifati ri hau akiri turakwira kwa Heritage Mabati Mills ni wega tukwira ati ni makogo na box profile corrugated profile brick tile mena Roman tile Euro tile na zinc tile ni turakwira ati ici ni ciukaga na njira iria ngemu muno igakorwo glossy na matte ni tondu wa finishing yao ikagemekagira na ni makogo na gauge 28 kana gauge 30 ni makoragwo makika deca roofing tiles oroduma na light gauge steel ni undu wa turathi ni ukona riura oro otegi wa mai gata micumari kugo makoragwo me package woka nika package megukwe ni makoragwo na lipa pole pole negetha we ugatwika ati ni ukayo nginya ihinda ria mieri 6 kugo wambia gwa kari kamwira utwike no watengera muthenya wa muicori tathi ukiriaga kahora no kirikia gwa kanyumba mabati ukareherwo thini wa mathaa 72 ni megukorwo makinyite kugo wakorwo kageta ukwagita okay metie muthenya ta wa umuthi ni wega tukwire ati
no wikinyie we ungienda custom made uthondekerwo makucagure na ni makoragwo magituika ati mari na thogora uria mwega muno thiini wa thoko makoragwo kuria gwaito by the way ugiuka unyumite thutha nie ngutiga ndakuiga kihingo-ini gia kwao haria utanakinya spam gabara kau kaingirite guoko gwaku kwa umotho kauraga yutan haria gwa kairo ni uraona uguo ikoragwo exit 13 utanakinya petrol station ya Shell au ni ukuingirira na nimekirite kibao kinene muno koguo ndongirigwo kia Heritage Mabati waingira uka no kiure thimu ya 0746667456 no ukorwo githie kure renda-ini kwa www.heritagemabati.com tiga kumakari utiga kwigia tiga gutabataba riu turakwira mabati ni Heritage Mabati na ni ugukenerera reke andu aku makenerere uikare kundu gutarathuka niriera no korwo onayo kiuga maundu makiri mega ni wega tucoke tukoke ithuĩ tukwenda kuingira mugunda na tuingira mugunda agwika atia turenda kuingira mugunda nigetha tukwire oro wigemaine na Western Seed Company nao niki marakwira uria ungituika atiri we urimi waku ni wakorwo ukigacira ni tondu wa bebe variety iria njega kuma Western Seed Company bebe riu kimera giki ni gia kuhanda ni wega tukwirerwo na kuria gwitu irima-ini Central ni ukuona bebe kuria Eastern na icigo ciothe iria irungireire kuria Mount Kenya region ni wega tukwire ati ni ukukorwo kwina bebe ya Haraka WH101 ni Haraka WH101 ino reke ngwire ni tondu wa uhoro wa thiko 90 nginya 120 ni koragwo igiguteithia kuruta ngonia kuma 22 nginya 26 hari oeka riria watuika ati ni warima murimire uria ubataire ni koragwo njega muno hindi ya mbura nini na igatuika ati ni koragwo igiteithika riu koguo uhoro wa kwitiria ni undu wa ariwa ni undu wa mbura mirimu ni undu wa blight uhoro wa ngaragu uria gutari na nitrogen ya kuigana ni tiragia MSV we ugatuika ati riu mimera yaku no kuriruka irirukaga ni wega tukwire ati riria kuratuika ati ni wa migetha ni ri cama ni undu wa mitungo na kuhehia na iria kugituika ati ni urenda bebe ihuritie kimucakwe ni kiihuru wega wendo thiugure Haraka WH101 kuma kuria kwa Western Seed Company tugiuka turaingira Haraka WH301 nigetha onayo korwo ugiteithika ririkana ni ukumiona ni kuma kwa Western Seed Company igikurehera technology yaku nawe na ni ukumiona thiini wa duka o yothe ya urimi ira yaku nawe wona wathie kuo tugiuka ri turagiuka nigetha tuthie na mbere na urimi no ni wega twambe tucoke kwa Heritage Mabati nigetha we nawe umenye gwaka to gwaka ni ukwenda nyumba mabati mwe nyumba mutiraka no ni riwa no ni kwe nyumba ungikoma gwo kariga gwo kae mundu okiya tharia mabati ni uria riwa rigucinire ningi kwa waya gukaya bure ure rikaguthwo rikagamba gaturika rigaingiria manyumba stress weka kando Heritage Mabati Mills aya ni athondeki a mabati maratugaga box profile corrugated profile mena brick tile Roman tile mena Euro tile oro ndumwe na Z tile ni ukumona na rangi itiganite ni kuri na glossy oro ndumwe na matte finish na ni gauge 28 nginya 30 ni makoragwo na Deca roofing tiles ni ukuona light gauge steel turathi ni ukuona oro wa mabati mamicumari ya mabati urenda kiki indo iria ciothe ukwenda nginya gutters utegi wa mai kure kwa Heritage Mabati they got you covered ni kuri na mpango wa leap for mpaka 6 months no ririkane ati ni wikagirwo free delivery thini wa bururi wothe handu waruma thini wa mathaa 72 na ni makoragwo na same day production tariu ni ngiuma ni ndia kuria ni kuria gwaitu ni ndimoi muno kuria makoragwo na ndi makoraga makiuma raji andu agemu muno mena nguo cia gwithaitira ni ugukora ati ni ukuthie thondekerwo na nyinuke na mugwata guku Nairobi nigetha hota utuika ati ni ndebanga marĩhi namo nĩ mega nĩ mabacĩrĩre na nĩ wega tũkwĩre atĩ mekuria barabara-inĩ ya Thika Road oya barabara ya Thika Road kinya harĩa exit 13 gwa Kairũ tonya guoko gwaku kwa motho umĩte na Nairobi wakorwo umĩte na Thika rĩ nyongoera harĩa bara igũrũ karĩa ka bridge ka Rũirũ coka tora coka na Thika rĩu we ũgũcoka wĩingĩre o hau guoko gwaku kwa ũmotho nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene mũno kĩmenyithia gĩa kuga Heritage Mabati kĩna njamba ĩyo ĩroneka ĩna icoka mũno 0746667456
256 goko ni kwa Heritage Mabati mabati mega nyumba ngemu reke andu matua kuonaniriria nyumba makaugaga ni tugacemania turathie ku ni wona mucio uri urigainie na uria we mabati matune ni wona mucio uri urigainie na mabati maria hau ni oturi www.heritagemabati.com goko na kwa watonya ni ugukorwo wi mundu wifagite na maundu maku mothe ni megukorwo mari mega. Good morning. Nyobote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata igikade niye huroke no nige done konyita Nyobote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata igikana ni euroke no nigedo ne konyita no haya eterona Jesu no jeterere quiero na moko na jera Jesu akwano acheterere ahuro kiemade na mode made na aje yawe motoya wehe inyage tomini ene jowe Jesu akwano acheterere ahuro kiemade na aje ewe moto na Jesu no aje tere namoko namoko
Sarah K. Happy Mashujaa Day. Leo tunajiachilia muciĩ nĩ wotuginotana na warahũkire maitũ nĩ ũthire kũrĩa ũthiaga kũrĩma nĩ ũthire kana ugire ũmũthĩ tũkũngũĩre twĩ hamwe. Thank you ndũmĩrĩri nĩ iroka kwa wĩingĩ nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo mũrĩithi wa Kang'ara. Good morning, arauga salimia mashabiki wote amemerekio thĩ Inoro Kenya nja ya bũrũri kũrĩa diaspora na magĩe na Happy Mashujaa Day. Nĩ ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Good morning wageni wa Fair Deal, thank you so very much, asante sana. Nĩ ndakuona mwalimu Jago nĩ nawe nĩ ndakuona mother Bob Makoba kiruga Happy Mashujaa Day ona kuri mashabiki othe. One thing that makes you totally recognize you today as the country's Shujaa through radio. Oh, thank you, give a lot of hope. Thank you, you create a very admirable, peaceful environment. You connect with people and lift others, you inspire. Oh, thank you so very. Oh, thank you. No akihara kiganda nidanyiha. Asante sweetheart, thank you so much. Such a beautiful message on Mashujaa Day. Mani kifudu wa maera, thank you. Na nendera kuona kiwa Happy Mashujaa Day. Kioria kiria tuonania kuna watu 2989 ni kioria kimwe tu. Tuonania ni ugwiciria bũrũri wa Kenya ni tuthiete na njira iria tubataire gukorwo tugithie nayo. Ni ukuona bũrũri wa Kenya turetaũkwo turemenya tukoretwo tukinyukitie na njira iria ithuĩ tubataire gukorwo tugikinyukia nayo. Tugiuka tukuka kurora mawoni woni waku ni wa bata niwe turenda waranirie na ithuĩ oguku watu 2989 kioria kimwe tu ni tuthiete na njira iria yagirire na no utwire ni haturagwa ni githomo ni uremie ni ugima wa mwire ni waki wa mabũrũri kana mabarabara maitũ na mathukuru maitũ ni horona tukigwa turahĩngĩcĩkĩra ku ni utongoria witũ tari mwega tari mukinyanĩrwe na tukeria cio tongoria ni ithuĩ tuthuraga tongoria re matakinyanĩirie ikiro kana guthiaga atia hau niho turi no reke twambe tuingire mugunda turime na tukurima nigetha tutikae kuhuta ni tondu mundu wina kindu muhuko ona ndangituika mundu wa gutuika ati ni ekuhiurio ni uteti no tukwamba kuingira kuria kwa Western Seed nigetha tukwire uhoro wa abebe iria ungihanda kimera giki gia keri nigetha ukagia na magetha ni twakorwo twakwira kuria kwa Western Seed Company ni makoretwo mari mwari-ini wa mbere gutigira ati riu ni mararumbuia murimi uria wi kuria Western no uria urarima mbembe kuria Eastern uria urarima kuria kirima-ini oro ndumwe na matura maria marigicirie kuria Central Kenya we gikiro kiriku ni umenyete uhoro wa bebe kuria kwina branini bebe ria njega muno mutungo ria mwega muno tondu ni twendete muno bebe cia mitungo ndakiingira kuri haraka WH301 na ugane haraka WH301 ino ikoragwo kienda kuria guhoreru kugwete muno na igatuika ati riu we ni gukorwo igikuhe magetha thiini wa thiku 90 nginya thiku 120 ni kuga kamwira ciume kana riu ingigetheka kana mitungo ni koragwo igikuhe magetha maingi ngonia 25 nginya 30 ari oeka murimi ni ukwenda kibebe kiihuritie mucako ukaihuria mabebe ukomerera igatuika injega na igatuika ati ni irakuhe magetha maingi muno na ugatuika ati riu we riria kwina mbura ya ihinda inini iri tunginyagia mieri iri na nuthu igakorwo ikuite na ikaihuria wega ni wega tukwira ati ni itiragia kana MSV ni undu wa gutuika ati ni irarigia mirimu ta blight uhoro wa ng'aragu uhoro wa kwaga nitrogen riu turakwira haraka WH301 ino ni guguteithiriria nigetha utuike ati we ni wakorwo ugiteithika na urimi waku tiga kurimaga mbembe igakuhe micau igakuhe mbembe itangi guteithia igatuika ni makanya marima riu turakwira mbembe njega kuma kuria kwa Western Seed Co turakwira uhoro wa haraka WH301 tathie murimi ndukira yakwira nyino urimi uthie ugure mbembe nigetha utuike ati ni wagura mbegu iria njega muno na tugakwira ati kana kwenda cia kwendia ni iria cia gorogoro ni iria cia makonia ni gukuhe magetha mega muno na ni kuma kuria kwa Western Seed Company. We nawe urenda gwaka nyumba ri thaa 2:31 good morning turaingira ku turenda kuingira kuria kwa Heritage Mabati Mills riu niki tweka twatonya guku
tondu nitukwenda riu we ukorwo kimenya uhoro wigimaine mabati maria mega muno maketwo no taramu wa kirathi kia iguru mabacirire magatwika atiri we riria wa magura ndukwirira riria watwika ni kwanyu ni kurahiwa muno wacoka gukaura gukaya matithukangaga ni tondu wa gucenjia kwa riera ni mabati marakwira ni guaranteed we ugatwika ati ni ukuthira kwa ihinda iraya no ugatwika ni wakenera utungata wamo ni maikaraga na magetiria riera na nikio turakwira kwina box profile twatonya kwa Heritage Mabati twakwira oro wa corrugated profile. Heritage Mabati magakwira niyo makoragwo na brick tile, roman tile, euro tile na z tile. Riu tathikiriria ni uko no oro wigimaine murikirerie glossy na matte weru nuo gucagurwo kwenda kini makoragwo na ma gauge 28 na gauge 30. Aikaria Ruiru good morning niki gitumite mwage gukinyare exit 13 inyu na nyuma uma kuraya ri meare exit 13 haria gwa Kairo mwena wa Ruiru utanauma barabara nene ya Thika Highway utanakinya we ni ukwibanga nigetha umenye ni exit 13 ndukae gukira ni tondu wakira ningi ni tugugikiambia gukwe direction ingi no ungikiura tungikienda hure thimu 0746667456 ni 0746667456 kana www.heritagemabati.com. ni uko no wa kulipia mdogo mdogo iko up to 6 months. ni uko na delivery free of charge mathaa 72 kuma wekira order yaku. ni kuko na same day production client ni wekinya ni Nairobi ni woka ukwenda atia magakwira nawe magaguthondekera mabati na thogora ni mufacirire muno weciria kugita mucie waku kana ni cukuru kana ni vitari uraka ni mwako wa ikaria gukomborithia ni kanitha muraka. Heritage Mabati Mills ni megukumunegereria mabati maria mega muno na yotike ati ndungiconoka. ni thaa 2:30 na ithatũ aria hothe uri good morning twaingira kuria kwa we go na we go turauga riu horo wigimaine na maundu matiganite nigetha we ote gutikati ni webanga hani turakwira ati we go ngari ire gukua gigakua ciana ciaku mutumia waku ona we mwene ogithie thabari riu ni matereba marore maromboie ati matingi guconora riu turakwira oro wa we go guku ngingira Play Store kana App Store wekire ritwa we go ona kana utume kiugo we go kuri 20425 ni ugukorwo gitikati we ni wakorwo we umwe wa aria mekuhota gukorwo makibanga wega na maundu mao makorwo makiagirira riu kibange nigetha ndukae gutikati ni watigwo na thutha ni tondu we go niyo irakurumbuia. nawe na ithondeketwo cia gikiro kia iguru ikuraga na ihenya miceko yacio ndibuthaga na wamukagira ngonia cia mbembe makiria ma 30 hari o ika ni undu uhoro makiria hura 0725658930. Mbegu cia mbembe cia Haraka WH101 kuma kambuni ya Western Seed Company ikuraga gatagati-ini ga thiko 90 nginya 120 ni njega cia mitungo na kuhihia ni irio ritu mwega urihotithagia murimi gutara faida riria rendia na kiro. Nogwa niguo kuhana riu ari thaa 2:34 ndacoka nigetha tuingire kuria kwa Inoro FM jipange na view sasa. Riu ni wega tukwire ati Inoro FM tunyitanire na jipange na view sasa ni tugukurehera mugithi mwango munene wa Inoro na jipange na view sasa na ni gucemania na gutugana na kimajika kia beca baribari kuma 50,000 200,500 milioni 2 mugithi uyu ukahorwo safi kuma muthenya wa Jumatano tariki 22 ginyagia Jumamothi ya tariki 24 mweri uyu ukanigetha tutwarane tariki 22 ni thaa ya kiria-ini kia irathe rwathia kangema agakira kanyenya-ini kiruri githambo kahatia gatuya kaga kangoco kana gacoco karega marumi na kagundu-ini tariki 23 ni maragwa kaharate kirere kigumo tauni twekuo rwathia kangema gakira kangare makomboki daka-ini mwekwa good morning mirika ni tugacera kwanyu gatura kana gatura kuria Como mwena wa Rwegetha na Kirwara na coke tuingire gatunyu tariki 24 nakuo ni Githurai Loilo Kimonyo Gatondo tauni Kamwangi Mangu
taoni thĩinĩ Gatukuyu Thika taoni wĩteithie Juja tutonye kũrĩa gwaitu Kenyatta Road Kimbo tũgakĩgerera na nũcoke tũrĩkĩrĩrie kahawa wendani tarĩki 25 rĩu we nĩ ũgũka ũcemanie na andũ angĩ mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa Nyambarĩ ũthiĩ kũrĩa Kĩmende twambĩtie Rĩmuru kwa Mbĩra Kagwe Gĩthũngũri Ikino Ting'ang'a Nduberi tũrekererie Kiambu town rwĩmbo rũkarigithio nĩ Tony Young na Joyce Wama manocoke ũcemanie na amemereke Ainoro FM mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria Joy wa Macharia Mwarimũ Mũcwe Karwĩmbo Mũkũrinũ Jonathan na Kimiti wa Agĩtaũ nĩ ũkeyumĩria nĩgetha ũcemanie na mwago ũyũ wothe. Good morning ũguo nĩguo maũndũ maikaire na rĩu we harĩa ũrĩ nĩ tũgũkũrĩtie kĩũria na kĩũria kĩrĩa twakũria tuorania kĩũria kĩhũthũ mũno Kenya nĩ ĩrathiĩ ũrĩa kũbataire. Rĩu rĩ gũkĩrĩ kĩndũ ũtarĩ namba ya kĩbandĩ ndagũikĩria pini wĩ nayo rĩu nĩwe wĩke manene karĩ kĩ ũgũkena ũguo 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom. Mũthuri hau no aringwo ndũ ta mũhũrĩre rĩngĩ njigue iragamba tititi ũguo nĩ gũkwĩra atĩ nĩ wahorerio na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtunywo Ngai atĩa na nĩkĩo ũraririkanio atĩrĩ maita maingĩ nĩ Safaricom. Jiulize ni ukweli ama ni con. Ni ukweli ama ni con. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna andũ mena tũgoti angĩ magakwĩra namba yaku nĩ ndukanu angĩ magakwĩra nĩ akuma kwa M-Pesa na maheni mangĩ maingĩ nawe ũkendwo wĩyũrie jiulize ni ukweli ama ni con. Rĩu ndakĩyũria alafu we ta njĩra makĩria icio ndigũkũhinyĩria haha tucemanio hwainĩ tũgĩcũacũa. Nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no kaũndũ tekirwo gatũmaga ndĩthimũkwo rĩngĩ ngaigua ndĩrũnĩrĩ ta ingĩkomiti suicide no ndaririkana andũ aitũ ngadicaidi kũhorera aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Kwendana ti maĩtio tũmandĩko nĩ mũigaga na magatwara twerane ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona kĩgeria tũgũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. John Mfalme Gatondo kwera watia nigeragia kwĩyoera ngeiga kũrĩa na kũnyua menye tu kũrĩa wathire ngoro yakwa ĩiganĩre ngambĩrĩria ya Mombatha Mũrang'a nginya Kampala ndanire mũgũrũki ndũire ndĩroreirwo bara aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Baba mzazi Geithiria Dama wa Mobile Spares warĩkaire tu kambere ndakuonaga ngaiganĩra nyuma mũrwaru ngaona waigĩrĩte mĩkiha-inĩ ũgĩtũma ndĩriganĩrwo twĩnawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra warĩkaire tu kamonya aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Kwendana na kwendana ti maĩtio tũmandĩko nĩ mũigaga na magatwara twerane ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona kĩgeria tũgũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ.
Musa Faita Gaideria Musa Nasiri Umwere ni jibo jibo Kaka Gaideria Karis Mato Max Tagwo Tony Young rwĩmbo rwake rwĩtagwo wathi ũrĩhagĩrwo thĩ rwatukinyeria wega thaa 2:42 ndagĩka 18 tũkorwo tũkĩingĩra ithaa rĩa thaa 3 twambe tumenye marĩa tũthagathagĩrwo nĩ mũhĩa wa Maina na timu itũ yothe nĩ tũkwĩrire ũmũthĩ arĩ Mashujaa Day ũmũthĩ twakwĩra atĩ kuma ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Kitui County nĩkuo president na Akenya megũkorwo macemanĩtie nĩgetha gũkũngũĩra Mashujaa Day ya mwaka ũyũ wa 2025 na megũkorwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Ithokwe Ketaba tumenye marĩa tũthagathagĩrwo ciĩhanda thaa 3 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, cikĩrĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ nĩ atĩ ũgitĩri nĩ mwĩkĩrĩre na njĩra nene kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa Ithokwe Kitui mwena wa Ikamba-inĩ kũrĩa mũgathe Ruto gũtongoria mambura ma Mashujaa ma mwaka ũyũ. Aikari a Kitui nĩ marandũrĩte thirikari tabarĩra cia ũthii wa na mbere rĩrĩ ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Mashujaa werekeire kwambĩrĩria. Na nja ya bũrũri thirikari cia Afghanistan na Pakistan gũkinyanĩria ũiguithanio wa kũnina mbara ya kiumia kĩmwe ĩrĩa ĩracũngĩrĩire hathara nene ya ikua. Mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ ciĩhanda thaa 3. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Tunajivunia wena nchi yetu, wenye yapendeza, wenye yavutia. Tunajivunia wena nchi yetu, wenye yapendeza, wenye yavutia. Leta yako, leta nchi yetu.
Kenya nchi yangu nitailinda maishani mwangu. Good morning, twatigia ndagika ige oro 11 cia thaa ithatu twabe turore mawoni maigana ona ma Kenya aria maratwira uhoro wege maine uria o maraigwa Nyoksa Abagethaidoro shugu. Asante sana. Keturore no ya Njugu na Waziri kuma Kinyona Nyoksa. Ni ndona Kenya kira tukwenda ni twikunye gutu. Ni tondu na ithuĩ tukoragwo tugiikia kura turi na hinya wa gucagura atongoria aria mekurumbuia mabata maitu. Gutekumakania ni kiama kiriku kana ni kiriku kana ona gukabira. Korwo tweka maunyo kavi maundu no magire. Etagwo Njugu na Waziri kuma Kinyona. Happy Mashujaa Day kuri aikari othe a mwena wa Kinyona. Asante sana. Nyoksi Florio witu Kenya kurabatara maundu maya na bemwe turumbuye uhoro wa ugima wa mwiri nayo namba igire iganda citu niguo be ujithe mone mawira nayo namba ithatu rekei turore githomo niguo tutigane na andu takana tugie na andu oge uyu ni Mr. Githinji Saddam kuma kuria Tuthu mwena wa Kangema. Nyoks Florio yo witu Kenya kurabatara maundu maya ni atariria gwisia no yo yeshokera ai Nyoks atwendi vizuri. Ebu angalia education sector, ebu angalia mahospitali zetu hata atujielewi. Mama Purity kuma Getua Babo Imani akauga happy Heroes Day kure my mother-in-law Margaret Nyawira ama Nyashomba akiwa hapa Gitwamba Shuari ucio ni hero Nyokavi. Happy Mashujaa Day Nyokavi. Atongoria ariu mariragira nda ciao noti wajiko kana wagio mathomo ma agithie atia reke tuge ni coach Fabish kuma Nyahururu. Nyoks, it all depends on you na we mwena uriko ucio danatwiretagwo atia business dirathie wega mwaura kuma Gatunyo niguo arauga. Happy Mashujaa Day ni Martin Heri wa Kirengero turathikiriria hagaria. Asante sana. Turonia kiuria kihuthu muno kuri we kuringana na ugethima na no utwire ni kukura igwa hi tutarathie uria kwagirire. Happy Mashujaa Day ne Kitui County ne Kitui County Daniel Mosio Kamathioya. Asante sana. Leo iko huko Kitui Kitui County. Turoro horo wegi maine my motherland. Florence kuma Moro kauga umundu wothe wendete thao Nyokavi ucio niwe hero witu niwe shujaa witu muthenya wa umuthi agikonia robo yagia bururi witu ni ekwendera athayo ni ekwenda tutuike ati ithue ni turi na thayo bururi-ini ucio niwe mundu atwaga no ko tugitambura muno ni Jokam wa Githambo. Happy Mashujaa Day. Asante sana. Na turara oro uria we ungeigwa mundu auga atiriri mukiaragia siasa andu akuru mae mahiu na jikaze ni kuninwo mekuninwo ni ng'aragu. Wow. Rone tukufuatirira na ndikitwa mohoro tumenye nikikire hanika kuria mwena wa Jikaze Nyokavi ukai tuteithie aikari ako ithwe ethe tutire na omwe na reke tuge rekshosho walikia tutire na hinya tutire na ke na gakiuga kuria Jikaze ni maraninwo ni ng'aragu koguo bururi witu nduragithie wega. Turandika kuria gwa 2989 tugucokereria mundu gwitwa Wadaro. Good morning. I celebrate you my dear, wewe ni shujaa wa nguvu. Asante sana Wadaro. Wanyabro Vision 2030. Hi Nyoks, I'm happy Mashujaa Day. Wangu ni John all right ni John Kigondo my dad. Daktari ona Kemurithi Kang'ara arero ni shujaa na Bishop Mugai Kaiye Jitat kura mwena wa Subukia na makenditheri all the Happy Mashujaa Day ni Wanyabra wa Vision 2030. Wanyabra, thank you so very much ona weni kwenditheri a Kenya. Happy Mashujaa Day jega yatigia ndagika oro 8 nigetha cihande thaa ithatu cihanda thaa ithatu tugukorwo tugithomera mohoro na njira adaya ni muhia wa maina nigetha tumenye mehaririria ma kuria mwena wa Kitui County maikaire atia tumenye andu maraikaire atia nigetha ona andu kai gutwika ati ni watigwo na thutha muthenya wa umuthi turakungwira Mashujaa Day na Mashujaa Day turamikungwira na njira iriku hihi ni kaundu kariku tungitira ni kuri kaundu tungiuga ithuĩ ta a Kenya ni tukuga gaka niko gaitu gaka niko kega gaka niko gakoretwo gatumite ati ithuĩ tuge ati maundu makire mega hau niho turorania kiuria kiu gwa 22989 tumenyithie we niki kingituma uge ati Kenya ni kwega kana Kenya ndirathie na njira iria igwete oguo tu ni tondu bururi witu ni wa Kenya ni mwega mambura maya ma Mashujaa na mundu wothe wanerutira mundu wothe wanatuika ati ni akorirwo agikorwo akirora bururi witu mundu wothe wanendera bururi witu muthukumi muhuri biashara we ukoragwo ukirora bururi witu ta imagine
we ukoretwo ugituika ati bururi witu ni urakorwo wi moko-ini makwa tongoria twana cagura mundu wi piu ni erutagira na akarangira bururi witu wa Kenya hani oturorania niha ni kutwaguire ni kitwekire kiria gitagire gukorwo gigikwo hau ni oturwakiurania ciuria icio no mbere ndaya ithwe twauga uhoro wa waki wa bururi witu ukuria waguo uthii wa na mbere waguo wi moko-ini maitu ithwe kiumbe ithwe enyewe ni ithwe twagirwo ni gukorwo tukiyuria ni ndireka uria kwagiriire muikia wa kura turakwirire kuma tariki 29 September ni kwahingũrirwo woi wa kura riu we ni woete hau no turi tona ni turakenda gukiheo ri ithu ni twithagathagite nigetha tugithondeke na turehe ugaruruku uria urakiendeka mbeu njithi ni turetuma no kuria ha no turoria Rwakoria niegereire igigakinya hahandi ni wira ni nduteirwo igiciga githaritwo ngamunyokiriti-ini nikahandwo mugunda-ini ngikirwo wira kanua irio tari nigukuwe tiga kuinama ngoro ndimwira watinikaga Tirenia tuganaga Fata no kugia na witikio Ire masimomoke Ruo-ini ndugitura ringi Kwi Ngai woyanaga Nyendane igira nyumba Ngarira ndina ruo Ndona aria twaturaga nao Ngona gutire Ngai Ngoria baba nekinyari gutura jaitura Donaga muthenya wake Ngoria riu gwake aniki Kirio tari negukuwe Tiga kuinama ngoro Ndimwira watinikaga Tirenia tuganaga Fata no kugia na witikio Iri masimomoke Ruo-ini ndugitura ringi Kwi Ngai woyanaga Kwihindi saitani endete kundu atakimenyithia kuningiriria maundu matari na umithio uinjata ni aiyitwo ndatuirio Babuloni agitaburukia guoko gicuria inanda ciothe kirio tari nigukuwe tiga kuinama ngoro ndimwira watinikaga Tirenia tuganaga Fata no kugia na witikio Iri masimomoke Ruo-ini ndugitura ringi Kwi Ngai woyanaga Ine atikiuga ndekaga Ina wira ta Sara Kuona tene niarugamitie Ningi akandua githima Ndarorire mbari citu kana githomo giakwa Cikenu nduriria kunyia Ndurendi wira waku Kirio tari nigukuwe Tiga kuinama ngoro Ndimwira watinikaga Tirenia tuganaga Fata no kugia na witikio Iri masimomoke Ruo-ini ndugitura ringi Kwi Ngai woyanaga Kirio tari nigukuwe Tiga kuinama ngoro Ndimwira watinikaga Tirenia tuganaga Fata no kugia na witikio Iri masimomoke Ruo-ini ndugitura ringi
kwe ngai woyanaga ndũngĩgĩtũra ruo-inĩ hĩndĩ ciothe. Good morning, thaa 2:58 twatigia ndagĩka ingĩ oro 2 cihande thaa 3 tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Twacoka ndũmĩrĩri-inĩ ciaku nĩ tondũ tũikwenda kũingĩrĩria mũndũ ona ũmwe. Happy Mashujaa Day, tukauga nĩ twathire wega thibitarĩ cia ikara, tukauga nĩ twathire wega thibitarĩ cia ikara wega, macukuru nyokabi ona mabarabara. Nĩ niĩ Solomon Kimani wa nyina wa Addition ndirwa Nyambo mwena wa Kinangofu. Nyokabire mathomo nginya tũkĩũĩrwo na KCSE turorete ku. Ũgeithia tu Njogu na kana Shujaa wangu Joy wa Macharia nĩ Neil wa Kurawena wa Murang'a. Mũndũ gwĩtwo Sanixon Brokuma kũrĩa Kindaruma arauga atĩrĩrĩ, Happy Mashujaa kũrĩ my dad Mwarimũ Benson Ndugere wa Gĩcũhĩ kũrĩa Karide village na arathimwo mũno Gakunyi wa Jeni kũrĩa Kĩarutara sana. Happy Mashujaa Day to you Nyoks from Gatura. Mary Rose Bakery niĩ nguga atĩrĩrĩ, Shujaa aitũ twĩta bũrũri nĩ atongoria arĩa mararuta wĩra hatarĩ mbara cia kĩũteti, na ngwĩhoya rĩta rĩrĩ tũgĩe na gũthurana tutekorora ukabira turore mutongoria uria ungirutira a Kenya wira tondu riu turarerio ni kuga thuti ati ni twacagurire thuti this time tuweke ukabira chini ni Gakunyi wa Jeni. Asante sana, beautiful message. Happy Mashujaa Day ni wa muna kuma Kiviro Kirinyaga County. Asante sana Nyokabi, riria turauga uhoro wa bũrũri guthie wega na mbere nĩ rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ wĩ mũrwaru ũgathimwo o thibitarĩ-inĩ ĩyo ũkona ndagĩtarĩ ũrĩa wa kuona maumĩrĩra na agatuĩka nĩ amenya thĩna waku ũkambia ndawa o kũu. No ti rĩrĩa Nyokabi wathiĩ thibitarĩ ũgatũmwo gakiriniki ka mũndũ kĩũmbe, nĩ tondũ thibitarĩ nginya cia level 5 nginya level 4 itiraruta wĩra. Nĩ wa Nyambura ndĩ mwena wa Nakuru, nake ũngĩ akauga rekei twĩtĩkĩre ũma atĩ ithuĩ ũtongoria mũru nĩguo ũtũkinyĩtie haha na tũtingiuga wega wa bũrũri angĩkorwo andũ no maraherithĩka. Akĩrĩ thaa icio 3 itiwega tũthomerwo mohoro nĩ Mũhĩa wa Mainaĩ nĩgetha ona ithuĩ rĩu tũgĩcoka tũke kũrĩkĩrĩria ithaa rĩa mũthia, nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũgeterera kũigua kuma kũrĩa mwena wa Kitui County kuria mabura ma mwaka uyu ma Mashujaa makiri na nigetha ona ndukae gutuika ati ni watigwo na thutha. Reke twambe tunyitanire na Mũhĩa wa Maina atumenyithie uria bũrũri ukiri mehariria makinyite atia ari thaa 4 muciĩ-inĩ wa Tugino Tana Inoro FM. Ogiteri nĩ mwĩkĩrĩre na njĩra nene mũno kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Ithokwe kũrĩa Kitui, kũrĩa Mũgathe Ruto araroka gũtongoria bũrũri gũkũngũĩra thigũkũ ya Mashujaa. Aikari kumana wa Kitui na icigo ingĩ cia ikamba-inĩ kũrandũra thirikari tabarĩra cia ũthii wa na mbere harĩ ũkũngũĩri wa Mashujaa na thirikari cia Afghanistan na Pakistan gũkinyanĩria ũiguithanio wa kũnina mbara ya kiumia kĩgima ĩrĩa ĩracũngĩrĩire ũitangĩki mũnene wa thakame. Nitamkumbuka mzee kwa kuwa kwamba kuna vile alikuwa mzee wa kupenda amani na kupenda na kuishi na watu wote na kabila zote kwa amani. Nimefurahia kuona Mashujaa imefika Kitui. Mimi changu ni kurudisha shukurani. Alafu na kitu naomba mheshimiwa akifika namwambia katika ile area kwetu Ngendo kuna mto inaitwa Nzeu na tuko na shida sana juu ina bridge. Watoto wakienda shule wanateseka sana. Wale wewe sasa tunamararira. Wathi muhuko gutire Ngendo. Thini wa bũrũri ũtura experience mathina matherita muturire kuthiguru mukenya wa kawaida ukorwo yabinyiririo na njira ciothe na mataxis kwanja nyamu icira sainiro bills irabinyiria instead ya gusherekea mukenya kwa uhuru ni kora uraesherekea ukorwo oppressed.
Rucini rwega muthi uyu wa Mashujaa Day ni ndakunyita ogeni ringi metha-ini itu ya mohoro ni ngatho ni guthii na mbere guthikiriria mucii wa Tugina Otana Inoro FM. Maya ni mohoro maitu ma ithaa riri njitagwo Muhia wa Maina. Ugitiri ni mugacirithie na njira nene kiwanja-ini kia Ithokwe kuria kaunti-ini ya Kitui mwena wa Ikamba-ini kuria igongona ria thiguku ya kibururi ria Mashujaa riratabanirio mirango ya kuingira kiwanja kiu ihingurirwo gukiroka guthererũka na gukinyagia riu aikari no marathie na mbere kwiyumiria na kiwanja kiu riu gikionania kierekeire kuihura na ihinda-ini riri maabitha mbirarũ na honge ingi no marathie na mbere na meharirie moria meguthoitha hari ukungwiri ucio ona mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto akorwo agikinya itha-ini riri ringi riroka. Aikari arĩa meyumĩrĩtie marorie thirikari gũtigĩrĩra tabarĩra iria ikwamĩte cia ũthii wa na mbere mwena ũcio wa Kitui na icigo ingĩ cia Ikamba-inĩ nĩ ciacokereria na ikinyanĩrio. Jina langu naitwa Margaret Mutiso, nimetoka Makueni. Hapa niliingia saa 9 ya usiku. Bila naona sherehe ni siko mzuri sana, ni mzuri sana. Na tunaona hii uwanja imepambwa ikabambika. Tunaona mambo leo yatakuwa mambo mazuri sana. Na hii ndio sherehe za kwanza kufunguliwa uwanja wa Kitui mara ya kwanza Ukambani. Hatuna ingine. Kwa majina ni Shandra Kamutie Katumu kutoka Masinga. Nilianza safari kutoka Masinga saa 6 usiku. Hapo tukafika Kitui mwendo wa saa 10. Na sasa tumefanikiwa kuingia na tunashukuru kwanza hii sherehe rais alionelea ni mzuri alete huku kwetu Kitui Ukambani. Na tunamshukuru kwanza sababu ameonelea Ukambani ni sehemu ambayo anataka kuleta maendeleo. Ile kitu tunaweza muuliza ni a concentrate na maendeleo Ukambani kama vile Thwake Dam. Unajua Thwake Dam kwanza ina connect 3 counties, that is Machakos, Kitui na Makueni. Sasa hiyo ndio kitu ya maana sana ukizingatia kwamba maji Ukambani ndio ile tatizo muhimu sana. Mimi nasema kila shujaa alipigania, kwa hivyo ni lazima tusherekee kila shujaa, hata wale walipita na yeye Raila anafaa sherekewe. Majina ni Mutiso Mutua ama Chopa, ile inajulikana kwetu ni Masinga. Ile ningependa kusema kuhusu hii sherehe, ningesema rais akumbuke Ukambani vile anakumbuka mahali kule kwingine. Ihinda-inĩ o rĩu na kuma ihinda gĩko yothe kuma rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ gũtongoria ujumbe wa maabitha thirikari harĩ gũtongoria ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Mashujaa ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa mwena wa Kitui Ikamba-inĩ. Mambura ma mwaka ũyũ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩtabanĩrio kũu oro rĩrĩ gũgũkorwo na mĩhang'o ĩngĩ thĩinĩ wa kaunti icio ingĩ 46 magĩtongorio nĩ magavana oro hamwe na maabitha a wathani wa matũra. Mũgeni wa gĩtĩo mambura-inĩ ma mwaka ũyũ nĩ mũtongoria wa bũrũri wa Senegal Diomaye Faye na Prime Minister wa Mozambique Maria Banvida. Mwandĩki witũ Jethan Kamau nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mugathe Ruto atanyĩtwo gũtongoria bũrũri gũkũngũĩra mũthĩ wa njamba cia bũrũri nĩguo Mashujaa torĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. Muoroto wa mambura ma mwaka ũyũ nĩ hinya ũrĩa ũhũthĩkaga kũrĩa thirikari gũtambũrũkia makinya marĩa ĩtacokĩtie gũkinyanĩria. Ningĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ atanyĩtwo gũtambũra Akenya matiganĩte arĩa mekũranĩire na njĩra cia mwanya gũtungatĩra bũrũri. Igongona rĩrĩ rĩroka thikũ nini thutha wa ikuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga. Gavana wa Githii Simba Arati arĩwe mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM akĩhoya Odinga atambũrwo ta njamba ya bũrũri kuma na wĩrutĩri wake kwĩ bũrũri na mũingĩ. Siku ya kesho, Mheshimiwa Rais, tafadhali tunaomba kwamba shujaa ambaye tunasherehekea kesho ni Baba Raila Amolo Odinga. Ningĩ igongona rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũhumbwo riri nĩ President wa bũrũri wa Senegal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ũrĩa nĩwe President mũnini mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mĩaka 45. Gũkũ nake Prime Minister wa bũrũri wa Mozambique Maria Benvida Levi nĩ agũkorwo akĩrĩhumba riri. Mũtongoria wa bũrũri atanyĩtwo kwambĩrĩria thabarĩ ya thikũ 5 gĩtarũ-inĩ
gĩkĩ mbere ya mũthĩ ũyũ no akĩmĩrũgamia kumana gĩkuũ kĩa Odinga. Nĩ mambura marehete umithio kwĩ gĩcigo gĩkĩ kuna nĩ makĩirwo kĩharo kĩerũ kĩa mathako kĩa andũ 10,000, thingira mũnini wa iregi, kĩharo kĩnini kĩa ndege, oro hamwe na tabarĩra ingĩ ta cia barabara. The stadium is beautifully done. All the infrastructure is complete. The roads, the lighting, the power, the water is all done beautifully. Preparations are in high gear. You can hear in the background. So we are very excited as the people of Kitui to host the rest of Kenya here for Mashujaa Day celebrations. No na ukirero oguo nĩ gũtanyĩtwo gũthukana icoka cia ũteti kũrĩa kaunti ĩno nĩ kuo mũciĩ kwa koigi wa ũteti mwena ũyũ Kalonzo Musyoka, na ũrĩa akoretwo arĩ mũng'etheri mũnene wa thirikari ya Ruto na kũrĩa rĩga kuga ndegwĩkinyia. Thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Federa nĩ itanyĩtwo kwa icio nuthu mũringoti kuona bũrũri ũrĩ rungu rwa thikũ 7 gũcakaya gĩkuũ kĩa Odinga. Ngeribotara Inooro FM, njĩtagwo Jathan Kamau. Right, nĩ ngatho Jathani na wa Kenya ikĩro ngũrani arĩa mekũranĩire harĩ ũtungata kũrĩ bũrũri na arĩa nĩ hamwe na atongoria nĩ merĩgĩrĩirwo gũtugwo na ngerenwa cia mũthĩ ũyũ wa Mashujaa. Ngerenwa icio cia o mwaka iheanagwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kũrĩ andũ arĩa mamũrĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩhokeirwo itemi rĩu ĩndĩ matũũra-inĩ ya Kenya maroiga marĩ ona maũndũ manini mũno ma gũkũngũĩra kumana na kĩrĩa maroiga nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre mwena wa Kĩrĩnyaga. Aikari arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ ningĩ makĩendekithia thirikari nyorothe honge cia gĩthomo na nginyagia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ Johnson Mũrĩithi. Mambura Mashujaa ma kĩbũrũri ma mwaka ũyũ gũkorwo magĩtabanio thĩinĩ wa kĩvaro-inĩ kĩa Ithokwe, kaunti ya Kitui, na kũringana na mwaria wa thirikari nĩwe Isaac Mwaũra, megũkorwo magĩtongoria mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Kiendelea kumwomboleza shujaa wetu Baba Raila Amolo Odinga ambaye ametuacha, ni vizuri tujitokeze kwa wingi katika sherehe za kitaifa ambazo zitaadhimishwa katika uwanja wa michezo wa Ithokwe. Thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, mambura ma Mashujaa nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ciothe nini, na mambura ma kaunti ya Kĩrĩnyaga megũkorwo thĩinĩ wa kĩvaro kĩa Rũriĩ, thĩinĩ wa Wandia wa Mũmũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Gũkũ mwaria wa thirikari Isaac Mwaũra akiuga mambura ma nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ciothe 46. In other, headquarters across the country, as it has always been the tradition, heretofore. Kwa hivyo Wakenya tujitokeze kwa wingi, sababu hivyo ndivyo tutaweza pia kupatia heshima zake shujaa wetu Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tuwe kwa pamoja, kwa sababu Kenya ni nchi nzuri. Kenya itainuka, Kenya itasimama, Kenya itanawiri kwa umoja. Mwingi matũra-inĩ ugĩte kwĩna bata arĩa makorirwo makĩrũĩra wathani makorwo makĩririkana kuona ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kũveica. Wathi gwĩca andũ no mararĩra, wathi mũhuko gũtirĩ kĩndũ, macoja gũtirĩ kĩndũ, no ithio nĩ itonga. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũra experience mathĩna matheri ta mũtũrĩre kũthiĩ igũrũ, Mkenya wa kawaida gũkorwo yabinyĩrĩirio na njĩra ciothe na mataxis kwanja nyamũ ici irasainirwo bills irabinyĩria instead ya gũcerekea Mkenya kuwa uhuru nikora uracerekea gukorwo oppressed. Maya turakũngũĩra kuigwa moyo nĩ mwathani, tondũ rĩu nowe tũngĩkũngũĩra, tondũ rĩu maũndũ ma thirikari gũtirĩ kĩndũ tũngĩkũngũĩra, tondũ rĩu mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ witũ nĩ maingĩ mũno. Tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno ũngĩrora gĩthomo. No wangĩ magakiuga marĩa makorirwo makĩrũĩra wathani na kũretwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mathiĩte na mbere na kũrĩa thĩna. Arĩa maretirwo kumwea freedom fighters mena thĩna mũingĩ mũno, tondũ ciana cia detainees kana ngati nĩcio ciateithĩkire nĩ ciretwo ma dynasty na ndũĩ. Mũcere witũ nĩ wagire mbei, ta rĩu nĩ kũrira tũrarira, nyoni no kairatũgia, angoro nĩ maica nĩ momire. Kũrĩa tũngĩthiĩ kwendia mũcere witũ thirikari no mũcere wa njera ita, mũrĩmi wa Mwea ndeta itũ, nde kĩndũ gĩa gwĩtĩĩrwo na kĩmũthĩ-inĩ wa thirikari ĩno. Koguo gũtirĩ kĩndũ tũgĩkorwo tũgĩkũngũĩra tondũ no thĩna mũthenya. Inooro FM tũgĩkũngũĩra Mashujaa ma mwaka wa 2025 kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na kuo kũrĩa mwena wa Embu mũingĩ nĩ ũthingatĩte thirikari ĩkinyanĩrie kĩrĩko gĩa kũrũmbũiya njamba cia bũrũri cia Mau Mau iria ciarehire wĩyathi na mũno mũthio wa Mashujaa.
maroiga na mũbango wa kũrũmbũiya arĩa akũrũ arĩa maheagwo kĩgĩna kĩa Inua Jamii wagĩrĩirwo gũkinyanĩrio gũtarĩ mũthutũkanio na ningĩ makaheagwo ũrigitani ũtarĩ marĩhi torĩa tũramenyithio nĩ Anthony Ndwĩga. Gatiba ya mwaka wa 2010 ĩgĩcenjia mũthenya kuma Kenyatta Day nginya Mashujaa Day muoroto we kũvotithia Akenya gũkorwo makĩvota gũkũngũĩra njorua ciao kumanagia na maũndũ marĩa marakorwo magĩka gwata gũkorwo makĩvota gũteithia bũrũri wana kana ciĩko icio mangĩvota gũkorwo magĩkũngũĩrwo. No atwa ũrĩa guo mĩaka ĩthiĩte wana mbere watigagia njorua cia kũrũa wĩyathi nĩ kumbũkĩte njorua ciĩngĩta cia mĩthako athaki athomi karĩ gatirikaria engĩ arĩo mangĩtwa njorua cia kĩrĩu na gũtarĩ na wĩyathi wa ũkire thuru mau tondo nĩ bendera ya mau twana gĩtagwo ya Mashujaa Day nĩ kĩgirĩja gũkorwo kwĩna mau representative thĩinĩ wa mbunge athikagĩrĩrio ra thirikari ĩrenda na akaugĩra mau ĩrenda thĩinĩ wa mbunge angĩkorwo thirikari ĩno nĩ yetu na nĩkĩo twarũĩrĩire. Na wana gatiba njerũ nĩ ivecanĩte mweke wa kũndũ kũrũkwa njorua cia bũrũri ibatiĩ kwa ikithikwa no atĩ gũkinya rĩu gũtirĩ wana njorua wana ĩmwe yanathikwa kũndũ kũu. Mwĩrĩ wa Kĩmathi no tũtindaga tũkĩwĩtia nginya na mũkwa Kĩmathi kwarakwire awĩtagia nginya wana kuma thirikari ĩrĩa ya Moi na ya Uhuru ĩrĩa tũrecirĩtie nĩ ũkũrenganĩra mwĩrĩ wa Kĩmathi ũthikwo vamwe na Mũkami kwarakwire atathikwa na atarenganĩrwa nĩkĩ kĩragiria thirikari ya Kenya asa kwambĩrĩria Uhuru na kwambĩrĩria Ithe Kenyatta na gũcokerera Moi na mũndũ ũgwĩtwa Kibaki na ũtwe na keru ũretwa Samoei Ruto nĩkĩ kĩragiria metia thirikari ya Mũngeretha mwĩrĩ wa Kĩmathi ũthikwa thĩinĩ wa kwao thĩinĩ wa Nyandarua. Mũcokia kiuga njorua cia mau itiana kũngũĩrwo waro ĩkuona kĩrĩa kĩo marũagĩra nginyagia kavinda gaka arĩa engĩ ao matiauma makĩonete na kĩrĩa metagia thĩinĩ wa thirikari ya mũkoroni nĩ wĩyathi na ithaka. Edward Njenwa ũrĩa nĩ wa mũrika mũnini akiuga athuri onge aya mabatiĩ gũkorwo magĩtũũra njĩra ya kũnyivirua mo maũndũ marĩa maramathĩnia kĩmũtũrĩre. Tũngĩũria thirikari andũ acio othe marũĩrĩre wĩyathi marĩvagĩrwo mbeca cia nĩ thirikari matigatuĩke no amanyamare kana magatura gũturitwa nũndũ wa mbere tarĩu gũtirĩ mbeca mangĩona tondũ ũkũrũ wao ndũrametĩkĩria gũkorwa makĩvota nginya kũruta wĩra. Ripoti kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwĩga. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Right, na ndaikia maitho kũrĩa mwena wa Kitui ndĩrona atongoria ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ no marathiĩ na mbere kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩrĩa kĩa Ithokwe arĩ meharĩria-inĩ ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Mashujaa kũrĩa twarĩtwo mwena ũcio mwaka-inĩ ũyũ na ũrĩa warĩkia kũingĩra ndagĩka nini hetũku rĩu nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki arĩ kĩonereria atĩ ndagĩka o ciothe kuma rĩu nake mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto nĩ gũkorwo akĩingĩra kĩwanja-inĩ kĩu kĩa Ithokwe nĩguo kwambĩrĩria mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Mashujaa na gũtarĩ nganja gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana tũgũkorwo tũgĩkũrehera ndũmĩrĩri cia atongoria kuma mwena ũcio wona ũkũngũĩri wa thigũkũ ĩyo ya Mashujaa warĩkia kwambĩrĩria. Tũthiĩ nja ya bũrũri na thirikari cia mabũrũri ma Afghanistan na Pakistan nĩ ikinyanĩirie ũiguithanio wa kũnina mbara ĩrĩa ĩroire kiumia kĩgima na gũcũngĩrĩra hathara nene ya ikuũ ngirimiti ya ũiguithanio ũcio ĩrekĩranĩirwo kĩrore mũciĩ-inĩ wa Doha kũrĩa bũrũri-inĩ wa Qatar ĩkĩrehe hamwe maabitha a thirikari cierĩ. Mbara ĩyo ĩraceceire mĩena-inĩ ya mĩhaka-inĩ ya mabũrũri macio merĩ marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Asia na nĩ mbara ĩrĩa ĩrarĩ o nene makĩria ĩkĩgomithania kana mbara nene makĩria gatagatĩ ka mabũrũri macio merĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa arũi a gĩkundi gĩa Taliban magarũrire thirikari ya bũrũri wa Afghanistan mĩaka ĩna mĩthiru. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ thiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu rĩ gũkĩrĩ kĩndũ ũtarĩ namba ya kĩbandĩ nĩndagũikĩria pini wĩ nayo rĩu nĩwe wĩke manene karĩ kĩ ũgũkena ũguo 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom. Mũthuri hau no aringwo ta mũhũrĩre rĩngĩ njigue.
iragamba tititi. Uguo nĩ gũkwĩra atĩ nĩ wahorerio na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtunywo. Ngai atia. Na nĩkĩo ũraririkanio atĩrĩ maita maingĩ nĩ Safaricom. Jiulize ni ukweli ama ni con. Ni ukweli ama ni con. Uguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna andũ mena tũgoti. Angĩ magakwĩra namba yaku nĩ ndukanu. Angĩ magakwĩra nĩ akuma kwa M-Pesa. Na maheni mangĩ maingĩ. Nawe ũkendwo wĩyũrie jiulize ni ukweli ama ni con. Rĩu ndakĩyũria alafu we tanjĩra makĩria. Icio ndigũkũhinyĩria haha. Tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Ona riũa rĩakana makĩria, mbura ĩcererwo nĩ kuura, mbembe ciaku ikoragwo na irio na hinya rĩrĩa wahũthĩra mbembe cia Duma 419 kuma Seedco. Ikũraga na gatagatĩ ga thikũ 90 na thikũ 100 na igakũhe makĩria ma ngunia 38 cia mbembe harĩ o ĩka. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725 658 930. Horero uguo Inoro FM mane tondu nĩ ndĩrona nĩ mathaa thaa 3 ndagĩka nĩ 19. Thank you so very much mũndũ gwĩtwo Mũhĩa wa Maina na timu itũ yothe nĩ tondũ wa gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte. No kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũtuĩke atĩ ithuĩ rĩu nĩ tũrakĩamba gũkorwo tũkĩrora ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ we nĩ wakuo na family yaku na Wigo tũraugire nĩ njĩra njega mũno ya gũtuĩka atĩ nĩ wakuo kuma one place to the other nĩgetha ũhote gwĩbanga. Rĩu nĩ gatũkwĩre atĩ iwe no wehokere andu aku o mundu o wothe. Wigo akĩrĩo njĩra ĩrĩa njega mũno, njĩra thuranĩre. No ndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Ta download Wigo kuma Play Store ona kana App Store ona kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ukuona ushaba. Wigo, let's go. Na kũrĩa kwa Inoro jipange na view sasa tunasija kuma tariki icio 22 tamba ũthikĩrĩria mũikari wo thaya kĩrĩa-inĩ irĩma kĩa irathe rwathia Kangema agakĩra Kanyenya-inĩ Kĩrũri Gĩthambo Kahatia Gatuya Kaga Gacoco Karega Marũmi oro ũndũ ũmwe na Kagũndũ-inĩ nĩ tariki 22 ithuĩ nĩ tũgoka na iyo tũkuĩte mĩkaũro 50,000 500,000 milioni 2 no menye no tũgathiĩ na mbere aikaria kĩgumo no tũgũka no rũcio rũrũgũkĩa tũgoka twarũnina tũkĩambia Wednesday ithuĩ tũingĩre kũrĩo thaya nĩ tũgoka aikaria rware good morning aikaria Murang'a good morning sisi tunasija kusija Western Seed Company arĩa nĩo endia ehokeku a mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia mbembe na iria ikũheaga magetha maingĩ rĩu nĩ marakwenderia mbegũ cia Haraka WH101 na Haraka WH301 na ironekana Grovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Tukiuma hau ithuĩ tũkũririkania atĩ we ũkwenda gũtuĩka atĩ nĩ webanga na mwĩbangĩre waku ũtuĩke atĩ nĩ tondũ wĩ mwandĩkwo wa thirikari hihi wĩ ndagĩtarĩ wĩ mwarimũ nĩ ũkoragwo na namba yaku ya payroll number nĩ ũkwenda kwamũkĩra ngombo nginya 20,000 iria ũgũtuĩka atĩ nĩ ũkarengwo mũcara-inĩ waku mweri ũcio ũrũmĩrĩire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ya wĩra rĩu tũrakwĩra ũrĩa MyMobi itakusort MyMobi ĩrakusort na njĩra ĩrĩkũ we mwandĩkwo wa thirikari gwa *531 kana nĩ *531# gũkũ no hote gũtuĩka atĩ nĩ weyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe ũgacoka ũgatuĩka atĩ nĩ ũrĩnengeragwo rĩu mbeca ũkarengwo nayo ũgatuĩka atĩ nĩ warengwo mũico ũyũ ũngĩ no heo nginya 20,000 na tũrauga nĩ kwa MyMobi quick cash billa drama uko sorted nĩ *531# o rĩu maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩra na ndarũthereria mwena ũyũ ũngĩ ngona mũndũ gwĩtwo DJ Baja kwa ndani ya nyumba wacha tujaribu tusikie kama iko
tukiuga happy Mashujaa Day. Mitheko ya Sara ukoro-ine wake nikionereria ati Ngai ari okuo guikaririo muno gwire tikwo kuimwo araramia hema ciaku nioririkanitwo. Mitheko ya Sara ukoro-ine wake nikionereria ati Ngai ari okuo guikaririo muno gwire tikwo kuimwo araramia hema ciaku nioririkanitwo. Yo ino uranyona thirine ngoro igithithina nikuraro maithori maitika ukangiria muthenya ni urakia ukandiha. Yo ino uranyona thirine ngoro igithithina nikuraro maithori maitika ukangiria muthenya ni urakia ukandiha. Ngai na mire ngoro ndarora ndigitho etagirwo mutu itari kindu nderorera mami atari noti mwihoko wake wothe wikuriwe akingirie maithori agituhimbiria agitwira tuhoe na tunywe tumaĩ tuthie tugakome twina mwihoko ruciinĩ gwanera nĩ ũgũtuonio yo ĩno ũranyona thiri-inĩ ngoro ĩgĩthithina nĩ nguraro maithori maitĩka ũkangiria mũthenya nĩ ũrakia ũkandiha. Ngai na tore ndo Ngai ando mare tuonaga magoro
na twarathimĩirwo kũũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Jehova Gororia maitho makwa na iguru Njũthĩrĩirie kũwire maine Ũteithio wakwa kũrĩa ũkiuma naku Ũteithio wakwa wĩ kwĩ Jehova Ũteithio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Honokio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Na riri wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Ũteithio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Honokio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Na riri wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ Kĩrĩma-inĩ tuogwetha Ngai ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa Ngai wakwa arĩ na ũndũ kĩatigĩire ndakomete nja-inĩ cia kĩhota Jakubu akomete andũ ana kũu Harani ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria
nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ mũciari ndĩre kwĩgaĩra ciana agayaga irathimo ciake akeninĩra tondũ nĩ mũndũ wathe kanyihanyihĩrwo no Ngai ndarĩ hĩndĩ nyihanyihagĩrwo Isaka arathima Jakubu atigirwo na kĩrathimo kĩmwe akĩeca korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ niĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ namu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta etagwo DJ Baj mĩtambo ya Inooro FM. It's on Mashujaa Day. Happy Mashujaa Day. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ agũcamacamithia irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyihagĩrwo ta ithuĩ nĩ irathimo arokũhitha na maũndũ maku mothe wabangĩrwo rũgongo agakũhitha kĩanda matukũ makuwa matuo ma mĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ na ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo waithĩra rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ ndongerwo tũmĩtugo twakutĩtwo wega waithĩra rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ ndongerwo tũmĩtugo twakutĩtwo wega yũndũ wa wendo wendo mũrata yũndũ wa wendo wendo mũrata ageria gwĩtuĩria na ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo ageria gwĩtuĩria na ndingĩonera mahĩtia na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata nĩ ũndũ wa wendo wendo mũrata wa njogo ndĩrarĩrire maithori rita ithathatũ mbura yurĩte ndarace gathiĩ na kĩguũ ndĩna kĩrĩko na mwendwa wakwa wa njũgũ tũtũcemanie tũtuka-inĩ twa nyũria carĩte witũ mwarĩ wa mũgondwĩtane na nĩwe wanyonithanirie na wa njũgũ
Ndarete witũ mwarĩ wa mũgondo ĩtanei na nĩwe wanyonithanirie na Wanjũgũ. Aya Wanjũgũ Inoro Bushwack Binora DJ Badge Ndaikarire rũĩ rĩgĩtĩ-inĩ rwa rũĩ njetereire rũĩ rũhe ũtukũ mũgima Ndudu ĩgĩũke kĩũmba mũtwe-inĩ wakwa igũrũ na ndienyagunyie mũraya ndikerũmĩrwo Ndudu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra ũiye ĩkĩnyũrũrũkĩiria na niĩ ngamage Ndudu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra ũiye ĩkĩnyũrũrũkĩiria na niĩ ngamage. Aya Ndudu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra haya ha na niĩ ngĩambĩrĩria kũrĩra du ĩkĩruta mĩwa niĩ ĩkĩnjũria nũũyũ ngĩmĩra niĩ nĩ niĩ mbwegĩthetha kĩnene na ngũthiaga tũtuka-inĩ twa Nyondia gũthetha mũhiki ũgwĩtwo Wanjũgũ na ngũthiaga tũtuka-inĩ twa Nyondia gũthetha mũhiki ũgwĩtwo Wanjũgũ This is DJ Badge. Baritare dongorino, bene okala kumuninga unaidare kyawashuka ni ndani yako. Kyawashuka ni ndani yako. Dige morekya, dige morekya. Nere watoma kila ikoga kwa gitike. Ningeni aratomine mukebe onyeke. Godo kya monongo via ya kwa yurete. Dige morekya, niteiro ni mwene yaga. Dige morekya, washuka ni ndani yako. Wala chotonda, gola irare dongolino. Nere okakumudinda, gola irare ketuiluke. Ketuiluke, kinanjuine tuiluke. Ketuiluke, wala chotone tuiluke. Notige digi shakushabako. Notige kaya mbarati oshoro. Ishine onisha taoni tile dikiri. Hera ikoneke mukevene gwasho. Goviane ore kya washuka tuiluke. Kya washuka kinanjuine tuiluke. It's DJ Badge. Juima, baritage dongolino, nene okala kumudinda unaidare ketuiluke, kinanjuine tuiluke, ketuiluke, wala shotone tuiluke. Indi ambere ndakuona mwendwa ndakwendire muno nawe kinyonia na chikone onyenda Itewe wakere iti ugekira rwa rwa mburi Ngaine mwaganya ingorire maitho Ithe kona mwendwane woe Neinda wande agero Kindira mukota Njogu karanga Wanjiraga onyenda muno Taukeka na thabifo Kuria kiwendete tamancho na iembe Kunywa muchupa mugithekaga na rume nacio ciana irigwo chowe no maithori aiuria mutura muoyo menya ndakirenjereri mathiuriagirwo thino na weterere ithe kuna mwendwane woe na ihinda waneagiro kindira mugukota Njogu karanga wandiraga unyenda muno taukeka na thabibu uria kiwendete tamaco na iembe
nguririkanie ndarie ire kosito Noigoringi nguririkanie ndarie ire kosito Nikurira nie ndirarira Gathia ituika ria ngoro ndari Ona taita ngitawe ndarie ine kioro Ona taita kono ngitawe ndarie ine kioro I am telling you, happy Mashujaa Day. No kuhagaria turahagaria ndagika na 15 kamoda niko gokire show yako aga. Siku ithomoni wakirekirie ndarie nokena wira ithomoni wakirekirie ndarie nokena wira Gage ituika ria ngoro ndari Gona taita kono gitawe Tabetorora mego koguo ni tondu wa Dali Cultive. Asante sana ni kwa Inoro FM kuria gwa TikTok. Mundu wetu Maricela, how are you doing darling? Grace Katiko, I'll see you mami. Asante sana Peter, thank you. Asante sana kwa maraja tuko. Kwa down ya wakarede yako wapi? Wachana na wakarede. Wakarede kamode madhade vote. Askira. Mira askira. Joyce Wamboi, thank you so very much. David Gakunya thakera singo matha by D Gakuya. Rau tihiti kwa ihinda riri kaniti. Nyoro. Oh, Breja idali naru. Peter Mungai sawa salimiana Kitengela. Judy Aliam, thank you. Oh, Judy Liam, asante. Salimia wa Mbaba, asante. Sasa Nyox niko fiti sana. User 636 DKW. Hi Gasheni Ka Gasman, asante sana. Onaora ugaweko Kenzo, asante. Niko ndani Kenzo wa Embo. Tuko ndani sana. Samsisi tumedance maka tumesweat. Leo ni sikukuu, tunasherehekea Mashujaa. Josephine Big Thinker, Apostle John, thank you so very much. Morning MC Isabella Kore Subukia, thank you so very much. Joro mwena wa Kiambu ndakuona na usoke na Ivasha rege. Ibrahim Wagi wewe unaanza kushoma. Richie the OG, kila mtu aende kwa wake. Ruth ona wakwa dauma kuwa by the way. Na ithio goko dogo twatha ndugatutare. Etiguo Muruda gatutare. No oyo rato Destiny ndoto ndi muwe. Ni muwe. Ni wahare kamukuji wa Mwago shop. Nehogira gairatu. Nehogira. Chale Prague. Hata wa Prague wa kwa iratu. Wajiro wadoro, thank you weta unithini Marcelina, asante sana. Nidono na mudogo wetu Maricela. Show iko moto matroni moto, tunataka kumalizia sasa. Money Burr Lewis wa my thank you. Destiny wene twakomenya muno. Saudi tuko ndani count 001 loud and clear. MD asante bobo sana. Investor asante, tumekuona sio kile. Na mudo ogwetu MC wa Motingoya amekusalimia sana. Tunaingia kipindi cha mwisho na DJ Brad Mutheni thiko kwa tutakile. Okay. Onake mundu mugo teraguragira naninge muthiorori nethiororaga ino thitia mundu no ni yangai ino thitia mundu no ni yangai waturumaga muno saiti korogaine enderia warutaga dukaine ya thogo watwirago kagura ng'ombe na migunda ate utondeke gwaku twekanda cia moko ate utondeke gwaku twekanda cia moko. This is DJ Budge. B-U-D-G-E Budge. Baba wanyune kwiro iari andukawe kai wairwo githuri nawe hokeria keinie keina karwimbo gaka no gukuwe pore
ndakwĩraga kaingĩ woniwe njase nangacoka ngakwĩra onaga no kaĩ gũikarire atĩa tondũ warĩra naguo mũgũnda wanyu ũigua ngengere naguo mũgũnda wanyu ũigua ngengere. Musi wako wakio inoiga nikubadilisha mawatho maku wanyinanda mathima meno injĩrĩria njokaga watukũ mwĩtoronga gũthagũtha maita matatũ wakana kiro ya nyama na maruga mũkae tũtatũ kũu nĩ kũwatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩrugaga kũu nĩ kũwatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩrugaga. Nĩ gũcoka kũruga ng'ombe yakwa mũgĩkama iria rĩũkagayano gacoka ũkagĩrĩra kaũ atĩ nĩguo ngena thing'a wakĩoia andũ gathing'a nĩnyitagwo nĩ kĩrũngũrĩra takoria ndawa wanyina ũkanjĩra ndũme ngundi ya mũu kũu nĩ kũwatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩkamaga kũu nĩ kũwatĩrĩria kuma mũthĩ nĩ niĩ ndĩkamaga. Ng'ombe yakwa ndũkanahutie ng'ora yaku Sisiana irĩrĩaga ndarĩa ndauna na ndenogora kũrora cumbĩ nĩniĩ kũihũra wĩra waku kũhoithia na mahoya wanene yatoka rĩo gatigwo kĩhoithia na mwarĩa na mũkoroko ngoya ciothe gathiĩ nacio toro mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira wakĩo-inĩ ndarega mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira wakĩo-inĩ ndarega. Githeri kũruga nĩwe gũkaranga nĩ kazi yangu andũ othe maguta na gĩtũngũrũ ndũkanakinye no angĩkinya wanyina mũkimo nĩũkũrĩo na nyama hau no nginya mũnjethe kana njoke ndĩmũgere ngero nyama ndirio cia ndumia ona ndĩũrĩaga ciakĩ nyama ndirio cia ndumia ona ndĩũrĩaga ciakĩ ona atumia matirĩnjaga tiũthĩnjaga nĩkĩ we B-U-E-G-E Budge. Usawa mweri wanyina ndũkana njũrie ndukĩrĩirwo kũ mũcara wakwa ndarĩ wona nginya ngathiĩ kũgũtha igĩrĩ ĩkũyũ ndarĩ na ngoma aingĩ amwe nĩotaga ningĩrĩra tũkĩrabu twĩranaga igĩrĩire guoko ũguo ngĩigua ngĩthembe ya mũico wa mweri ũkangirĩrĩria ũguo ngĩigua ngĩthembe ya mũico wa mweri ũkangirĩrĩria. Anastasia Ajiro Namuraga Donatale Moraika Gerira Geria Karoda Petalenewe Eiguage Bogo Eiguaga Najetagoa Anastasia Ajiro Gaita Idagia Georgi Wajaro Nota Idagia Anastasia Ajiro Como Hedayo Rĩmbo wathira okay, holiday. Hi, darling. Hi. You're looking lovely. You also look amazing. Thank you. Sasa. Atrere. Kumahari. Kwena keo gĩokũrũ. Kata 25 ũkĩmemerekia. Tata
ndemere kore tware nawe no ndire ndamwe rogano rwa Ruthu mugakira ki mureciendania twaramenya na Ruthu gwaka goko kwa Inoro te matemo mwale wa ithe itu ne Ngai ni amurutire wira utakanywereire reke ngwire wakoya Ngai mundu arutire wira matemo ni Ruthu ndivya gatatu edifa yake memerekia Hedio we ndari wira ndari kiria na favor litaria bera kwa radio inere ni Nyokso aheire chance ne nderete korea coro I work for the government how was the experience daina inire Nyokso such a good teacher ni mwalimu wakwa she taught me wathomithirie kumemerekia ona kaire tukarugamite hau kare ka intern gakwa I swear yes aganire kiragia kuna muno ndetwana tuinge muno atenge konyita ne maguta wero ha no ya Jeff kinyate no ni ore Jeff darucia merire nikio giakwa no amunyitithirie maguta mau makono ni aranorithia ona ndaru nginya ndere na igere ona ndaru ndokire na igere guku no na riu ne njoreirwo nä muoka na nä å ndå wa å guo rä ndatheca nja niä ngå raga å guo atä rä rä aca ona ti hau maå ndå nä maingä matane mamotarä thank you muthikireria it's a happy Mashujaa Day ngatho cia mwanya ni kunyitana na niĩ kumera cia thinacara cia rucine tuna nĩ muthenya wa rucio twarĩkĩrĩria nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Kitui County kũrĩa igongona rĩroka ĩmwe kwa nĩguo wakarĩrĩ tiga gwĩka atĩ harĩa mĩario kwambĩria no gũthiĩ kũrĩa Kitui County tũigua ũrĩa president egũkorwo akĩarĩria bũrũri gwata mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra andũ arĩa metagwo Mashujaa hata nyinyi Mashujaa no akwaria nginya ũmũthĩ yes andũ Ngai habia nyambo nyue tikapa inyue niĩ ndĩragĩũkire ira na ndĩraririe ndagĩka 10 ithu kuma Wednesday tũtirĩ twaria ni kwa the whole day nĩndakuona nĩ wakora kwa Raila aratindire akĩra andũ tap andũ a TikTok ira maranjigira manjĩrage atĩrĩrĩ ategithe ndũngĩũkire na nduve habia nyambo Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio Nadina kwa wathiri atia wenda witũ kĩharagana na rwĩmba twaina rũmwe kweri gũtirĩ ũndũ tũraga wajĩkĩrire ira makaro keragia gũthoma ngaremo meseji wa andũ magĩra na bisadi ciroraga ona wĩra nĩ wakĩnemire keragia kũruta ngaremo hoyago Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume Kariuki wa Comfort Homes Olha a tua baba Yeke kataliga nera tadokere tigare munde daire kuigehonia geretie ciothe ikarema Kwikatia ngara no hotheru aroro nĩ rũnene bado twĩkĩte mũrigo ũnditũhĩire ngacua Ona wĩra nĩ wakĩnemire keragia kũruta ngaremo hoyago Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume Wachira wa Maguna Hotel Nogras Wito Murang'a This is DJ Budge. Andane kĩndũ kĩa goro na gĩa thora gũthingithio Hana waya cia thitima irĩ kũnyitana nĩ mwaki Wathikithiria ngara yakwa kĩndigĩra thĩna thiaga ngĩarageria ta mũndũ wa ũgũire Ona wĩra nĩ wakĩnemire keragia kũruta ngaremo hoyago Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyume Joeli Mũcembe wa Global Events ũraigua atĩa Mamũrĩ ũkaihũra kĩgĩmbĩ karie gate mwerekera ngĩkora thara-inĩ thĩiniĩ Hihi ũyũ nĩ mũnyaka kana ngũĩ ta mũtino kwĩ maũndũ ndĩciragia ngona ta ndakĩrogirwo
bakinemire keragia kũruta ngaremo hoyaga Ngai andeithie kĩũndũ gĩkĩ kĩnyuke Karema wa Expedition Safaris ũrandwara Kanyuke Andũ aya nĩ mũnyeni nĩ aritũ gũkĩra cuma matenderagia ndeto iria moĩ na matoi wametĩkia mainia magũthũkĩrie mũciĩ nĩ maremire Musa na makĩruma Jesũ nĩ maremeire Ngai ũguo ta ithuĩ tũngĩmahota maraiga ũnde ũcarie biga 8 na biga 8 no iria ciarĩ na Johni wanyu ciamũinagia ta mirũri maraiga ũnde ũcarie biga 8 na biga 8 no iria ciarĩire pati witũ araike mũtebara Ndire biga 8 na nĩ ũigura manyia mono ũrĩa twendanĩte mũtumia ti kĩũga mũtumia ti cepu mere no mere rĩngĩ mũtumia nĩ mĩtugo maraiga ũnde ũcarie biga 8 na biga 8 no iria ciarĩ na Johni wanyu ciamũinagia ta mirũri maraiga ũnde ũcarie biga 8 na biga 8 no iria ciarĩire pati witũ araike mũtebara Wendo witũ kĩumoni nawe ũciaci wangorire ũmbi-inĩ kĩandĩkĩrwo mahĩtio kĩnjũria rĩtwa rĩakwa niĩ ngĩkwĩra wacuku ũkiuga ndekererio na ngũkore wabicio kĩnjũria rĩtwa rĩakwa niĩ ngĩkwĩra wacuku ũkiuga ndekererio na ngũkore wabici ndoka wabici yaku woigire nĩ wanyenda no kĩnjĩra ndũrĩ ũngĩ switi tũtume ndũgũ ũgĩthaitha ndigetigĩre niĩ kĩraũni ũkĩhũra ndisi wa cuku ngĩmĩamũkĩria ũkĩhũra ndisi wa cuku ngĩmĩamũkĩria wendo ũcieci no kwĩra ũcipindi ũrĩa we ũndicaga ndoiga no ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage ndĩritha ndĩkandega Thank you so much. Etagwo DJ Baja thaa 4 cia rũcinĩ nĩ irĩkĩtie kwĩhanda tũkwamba kũingĩra metha-inĩ twa mohoro twamũkĩra maya ma thaa 4 tũkĩrĩkĩrĩria nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka. Happy Mashujaa Day to you. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Good morning. Yone Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Inoro Oroshine. Roshine roega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ mũthĩ ũyũ mũnene wa Mashujaa Day. Tũkĩambĩrĩria kũrĩa ikamba-inĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto nĩ arĩkia gũkinya kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Ithokwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Kitui kũrĩa gũtongoria mambura ma thigũkũ ya Mashujaa ya mwaka ũyũ wa 2025. Igongona rĩa mwaka ũyũ nĩrĩo rĩa kana Ruto aratongoria kuma hĩndĩ ĩrĩa aiyũkirie mathaga ma wathani
nĩ mambura marĩa ningĩ marahumbwo riri nĩ president wa bũrũri wa Senegal Diomaye Faye na Prime Minister wa bũrũri wa Mozambique mũtumia ti Maria Benvida Levi. Atongoria arĩa angĩ mekinyĩtie mambura-inĩ macio nĩ hamwe na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki, a minister, magavana, abunge oro hamwe na a Kenya a ikĩro ngũrani. Mashujaa, tumpe salamu ya mkono, tumpe salamu Mheshimiwa Rais. Wapi salamu? Wapi salamu ya Rais Kitui? Moja. Pili. Karibu Rais wetu William Ruto. Nĩ kũrĩa mwena wa Kitui kũrĩa igongona rĩa kĩbũrũri rĩa mambura maya rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere, na ririkana mambura ta maya no megũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ingĩ makĩria ma kaunti ingĩ 46 guothe bũrũri-inĩ makĩhumbwo riri nĩ magavana, nĩ gũkorwo na atongoria a wathani wa matũra oro hamwe na atongoria angĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Mambura ma mwaka ũyũ ma Mashujaa megũkorwo magĩthiĩ na mbere kĩwanja-inĩ kĩa mathako kũrĩa mwena wa Mũiga, na kuo kũrĩa mwena wa Mombatha mambura marahanĩkĩra kũrĩa mwena wa Miritini, na kuo kũrĩa mwena wa Naroko mambura ma Mashujaa magĩthaganĩrio kĩwanja-inĩ gĩa Sogo kũrĩa gavana wa gĩcigo kĩu Patrick Ole Ntutu na atongoria angĩ merĩgĩrĩirwo kũrĩa Nyandarua. Nakuo mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ĩno ya Mashujaa namo megũkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa kĩwanja gĩa Tumaini kũrĩa mwena wa Karau torĩa mambura maya maratĩrĩirio. Nakuo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga igongona rĩa thigũkũ ĩno ya Mashujaa rĩkĩhanĩkĩra kĩwanja-inĩ kĩa Rũriĩ thukuru-inĩ wa mũthingi kũrĩa wodi-inĩ ya Wamomo gĩcigo-inĩ bunge kĩa Mwea kũrĩa Kĩrĩnyaga. Twarũrũke Mombatha na arũmĩrĩria ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Amolo Odinga marauga megũthiĩ na mbere kũririkana mawega make na kũmũiga ngoro-inĩ ciao. Makĩaria kũrĩa Mama Ngina maugĩte Odinga nĩ aratigire gĩthomo kĩnene kũrĩ atongoria na makamoria mathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra nginyo ciake. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũu gĩcũa-inĩ nĩwe Francis Madi. Mkaaji wa Mombasa, nitamkumbuka mzee kwa kuwa kwamba kuna vile alikuwa mzee wa kupenda amani na kupenda na kuishi na watu wote na kabila zote kwa amani. Mzee tu acha tu kwa sababu ameng'ang'ana vingi na tumejifunza kwake ya kwamba never give up, usikate tamaa katika maisha. Yeye unaona sio mara ya kwanza na sio mara ya pili, anaanguka anaamka, anaanguka anaamka. Kwa hivyo usiwahi kata tamaa katika maisha haya. Mimi naitwa Joseph Nyamawe. Kusema ukweli, Kenya imepoteza jembe. Mimi namjua mzee Raila kama father of devolution. Yes, my name is Fred Onyango. Raila Amolo Odinga was this kind of an exceptional leader who never used the power of his wallet to persuade people. Raila loved his people from the heart, and that's why at some point even he was sent into prison just for the love of his country. Majina yangu naitwa Harold Mongocho. Raila ni mtu wa watu. Nilikuwa nimempenda ndani ya moyo wangu. Amesaidia watu sana kuwaelimisha, kujua maana ya demokrasi ni nini. Tuthiĩ rĩu nja ya bũrũri na kũrĩa bũrũri-inĩ kana thirikari cia mabũrũri ma Afghanistan na Pakistan nĩ ikinyanĩirie wĩiguithanio wa kũnina mbara ĩrĩa ĩroire kiumia kĩgima na gũcũngĩrĩra hathara nene ya ikuũ ngirimiti ya wĩiguithanio ũcio ĩrekeranĩirwo hwaĩ kĩrore kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Doha bũrũri-inĩ wa Qatar ĩkĩrehe hamwe maabitha a mabũrũri macio merĩ. Nĩ mbara ĩracacĩire mĩena ya mĩhaka-inĩ na nĩyo ĩrarehire wĩitangĩki mũnene wa thakame kuma hĩndĩ ĩrĩa itoi cia gĩkundi gĩa gĩithĩramu cia Taliban ciahagũrire thirikari ya Afghanistan makĩria ma mĩaka ĩna mĩthiru. Minista wa ũrangĩri wa mbirarũ thirikari-inĩ ya Pakistan Khawaja Mohammed Asif aroiga mĩena yerĩ ĩkũgomana rĩngĩ metha-inĩ mũciĩ-inĩ wa Istanbul bũrũri-inĩ wa Turkey
tariki 25 mweri-inĩ wa 10 kumurika mĩario kana guthie na mbere na mĩario makiria nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 cia rũcinĩ thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM na gũtarĩ nganja ĩrĩa ndũmĩrĩri kuma kũrĩa atongoria irĩrika kũrekererio kuma kũrĩa mwena wa Ithokwe no tũgũtwara kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ.